volta. Oh, sciocchia, da wakumo dani non è andato hoyo tomage we demo non aguivu na kuokwemo venya ona otuko deome jagerera baido maku ne mambaraga kore otheri na kore duma na chio irio siakwa iria ndeaga mae ma deanyuaga ona nguo ciakwehumba ciothe noe ũheaga niĩ ndingĩhota gũgũcokeria wega waku mwathani no nĩndaku hoyo tũmage kwe ndembo no na ngũiguage wao atĩ niĩ nĩ ngwenda ngai ũmenye nĩ ngenaga mũno nĩwe atĩ ndingĩhota gũgũcokeria wega waku mwathani no nĩ ndakũhoya o ũndũ ũmwe tu atĩ ndingĩ hota gũgũcokeria wega waku mwathani no nenda kũhoya ayo tũmage atĩ rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa ũndeithagie ngwendage mũno makĩria ngai witũ arogocwo na mbararie mũno makĩria karibu sana thĩinĩ wa kĩgũgũna kĩa ũthingu na ũtheru thĩinĩ wa tabarĩra athĩinĩ wa Theophilus Television twĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩgũgũna gĩa ũthingu na ũtheru ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ anjĩkĩte wega na nĩ honokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ na kristo wa ngai nĩ mũrĩithi na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ ngenete nĩ agitĩrĩte ngoro yakwa na ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene koguo ngamenya ti ũndũ wa kawaida kwarahũrwo nĩ ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ kuona mũthenya wa ũmũthĩ ti ũndũ wa kawaida nĩ tha cia ngai nĩ anjĩkĩte wega kristo wa ngai nĩ ahonoketie nĩ agitĩrĩte na ngakena nĩ atuĩkĩte ũrĩithio nĩ arĩithĩtie ngoro ĩno yakwa ũndũ ũcio ngakenio nĩ angenetie na nĩ njũĩ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ ngai mwega na nĩ ngai mũtheru kiugo kĩranjĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Psalms chapter 67 and verse 1 Psalms chapter 67 and verse 1 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ atĩ ngai arotũkinyĩria wega wake agĩtũrathime arotũma ũthiũ wake ũtũre ũtwarĩire nĩ kiugo kĩrĩa twahingũra na kĩrũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ ngai angĩrotũkinyĩria wega wake ngai angĩrotũrathima na ngai angĩrotũtirĩra gĩthithi gĩatha thĩinĩ wa thaburi 67 twathoma mwarĩ wa mbere kana Zaburi kwa wale ambao wanatumia Biblia ya Kiswahili ni Zaburi sura yake ni ya 67 tukasoma mstari mmoja kana Psalm chapter 67 verse 1 maudu matatu twahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ Jehova angĩrotũkinyĩria wega wake acoke atũrathime na acoke atũtirĩre gĩthithi gĩatha twĩna indo ici ithatũ tũrĩ atoria atĩ wega wa Ngai kĩrathimo kĩa Ngai na gũtirĩrwo gĩthithi gĩatha nĩ Ngai arotũtirĩra ũthiũ wake amen atirĩra Joshua
Joshua kimwira tondu wega wa Ngai ni wari hamwe na Joshua kirathimo kia Ngai kiari hamwe na Joshua na ni amutire githithi giatha ni kiemwirire ati Joshua erire Ngai baraya nene ya yuwa nirirugame wa urire nyambende toranĩria kũrĩ thũ ciakwa mona ũgooci atĩ nyambende nĩ tondũ wa gũkinyĩrio wega wa Ngai warĩ igũrũ rĩa Joshua na kĩrathimo kĩa Ngai na gĩtirĩrwo gĩthithi gĩa tha igũrũ rĩkĩigua rĩkĩnyita matata ma maĩ marĩa tũigagwo nĩ tharunji ithuĩ tũtierirwo atĩ moko make nĩmo magucagia matata ma maĩ marĩa macokaga kũringa gũkũ thĩ magatuĩka amaĩ atĩ akĩmanyita igũrũ akĩrĩhinga akĩmandĩko magatwĩra wega riũa rĩkĩrũgama Joshua mbe arũĩrĩrwo mbara koguo Ngai witũ rotũteithie nduma ikĩrũgama kira kĩndũ gĩkĩrũgama kĩrĩa gĩothe Ngai ombire thĩinĩ wa thĩ gĩkĩrũgama nĩ tondũ wa Joshua rũcinĩ rũrũ rwega twahoya wega wa Ngai wega wa Ngai ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ kĩrathimo kĩa Ngai na tũtirirwo gĩthithi gĩatha nĩ Ngai tũrĩ atoria icio nĩcio indo iria tũrabatarania rũcinĩ rwa ũmũthĩ wega wa Ngai kĩrathimo kĩa Ngai na gũtirirwo gĩthithi gĩatha nĩ Jehova Ngai na macio mothe nĩ tũgũtoria nĩ tondũ wa hinya wake na tha ciake koguo nĩ wega wĩ harĩa hothe ũrĩ wee wĩ nja wa bũrũri wa Kenya wee wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkinyĩria wega waku nginyĩria wega waku Ngai nĩ ithaithana wega wa Ngai ndũngĩringithanio na kĩndũ kĩngĩ gĩothe wega wa Ngai watwara na wega wa Ngai na Elijah rĩrĩa anyitire matu gũtikae kura tondũ wega wa Ngai warĩ hamwe nake kĩrathimo kĩa Ngai kĩarĩ hamwe na Elijah Ngai nĩ amũtire gĩthithi gĩatha Elijah ndainire ng'aragu ũrĩa akĩmakĩina ng'aragu akĩmũtwara karũĩ-inĩ gake ruthi arĩaga nyama na maĩ o ũguo tu karũĩ kahwa kĩrwo wega rĩrĩa Ngai amenyire rĩu nĩ ũguo haha nĩ ũguo tiho Elijah egũikara rĩngĩ akĩrwo Elijah ehera handũ haha thiĩ itũũra-inĩ rĩa Zarafathu nĩ njethete mũtumia kuo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũrabatara wega wa Ngai kĩrathimo kĩa Ngai na gũtirĩrwo gĩthithi gĩatha nĩ Ngai twĩna indo ici ithatũ ona tũngĩgĩa andũ mangĩtũkĩria mangĩtũkungia wara twĩna ici ithatũ nĩ tũgũtoria mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu abataragwo wega wa Ngai na rĩrĩa maandĩko moigaga Jehova amũgendeire gwake mũciĩ mena raikeri wega wa Ngai warĩ hamwe na Iburahĩmu na kĩrathimo kĩa Ngai agĩtirwo gĩthithi gĩatha akĩrwo mwako kiugo komanĩre nĩ ngako kũhe mwana wa kahĩĩ na tondũ Ngai ũiganĩiga wega wa Ngai ũgĩkorwo wĩ hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu kana Abrahamu no gĩkorwo na mũndũ na wega wake na kĩrathimo na gũtirĩrwo gĩthithi gĩatha gũtiamakanĩrie tondũ kĩrathimo agĩatha nĩ agĩatha ona nda ya Sara tarĩ kuue mwana ĩgĩkua mwana nĩ tondũ wa hinya wa Ngai arĩ na rithe witũ ndĩrarĩria mũndũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ arũmĩciria make marorũrwo arigagwo nĩ kĩndũ nĩ kĩndũ kĩngĩ ũrabatarania wega wa Ngai kĩrathimo kĩa Ngai na gũtirĩrwo gĩthithi gĩatha nĩ Ngai atĩa gũtirĩra gĩthithi gĩatha ithĩ tiguo tũinaga ndirĩra gĩthithi ũkenete ndirĩra gĩthithi ũkenete ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete ĩwatirĩraga na gĩthithi mũheire mwana tũcomwari rĩu reke ndige gũrũkiria hau ndikae gũkorwo nĩngwaga kũrĩkĩrĩria koguo tũrabatara Jehova Ngai ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũrabatara arĩa me nja wa bũrũri wa Kenya gũtirĩ ũngĩhota na arĩa me thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya
utari na wega wa ngai wega wa ngai ni guturabatarania kirathimo kia ngai ihinda riri riritu turabatara gutirirwo githithi gietha agakwerekera agagutirira githithi gietha na haria atira githithi gietha ureciria korona no ikinyeho asha turabatarania na haria hekirathimo kia ngai na nikioro na Isaac Jehova ngai amukinyiria wega wake akethiriria kirathimo akimutirira githithi gietha arimire na riua na akihanda na riua mwathani arogocwo koguri ni ihinda riega ria gwitikia ngai ria kwira ngai mahinda-ini maya tutiraikara thaini cia andu tutiraikara kwenda-ini kwa andu aginya arä a mararä oragani arä a mororaganaga nä getha mahaya indo meke kä marä a maraiaga mageka kä magatunyana acio the ikinyä te handå ikamakia må ndå tondå nä getha å rä kä ndå gä kinyä nda å rabatara gå tirä rwo gä thithi gä etha nä ngai nä getha å inå ke gwaku nä å coke å hå ndå ke å rabatara gå tirä rwo gä thithi gä etha o macio tå andå nä maroimagara na matihå ndå ke magathi na maticoke no uria we atirire Isiraeli githithi gietha tondu a Misiri hari maundu matoi kuru ni mamenyaga Isiraeli Jehova Ngai ni amakinyeirie wega wake wega wa Ngai wale amwe na Isiraeli Isiraeli a Misiri matioi atikira thimo ke Ngai kire amwe na a Isiraeli ona matioi Jehova Ngai ni amatirire githithi gietha koguo guthigwa Isiraeli Isiraeli ona makinya handu makora mathiite magikora ni mai o makimaka makirigwo ria megwika makirora mwena worio wa mutho makiona ni irima makirora mwena wa mutho mwena worio makiona ni irima makirora mbere maya ni mai makihugura thutha makirora na thutha makiona thushia ociukite magitirirwo githithi gietha makirathimwo Ngai akimakinyiria wega wake wega wa Ngai ukinyitira mai mwena na mwena akirathimwo makinya ma Isiraeli magituikania iria gatagati na wamenya handu hothe hari iria ni henjekaga thi ni thi ni koragwo irikite mandiko moigaga atia pakawa nini hagikorwo na njira nyumu ni kwa sababu ni Mungu asubuhi ya leo turabatara tu gukinyirio wega wa Ngai atakae toboa atakae maliza ni yule tu mmoja tu uria ukinyirio wega wa Ngai wina wega wa Ngai mundu wina kirathimo kia Ngai na mudu we utirirwo githithi gietha no niki kirathimo kiratuma giuke hau gatagati ni tondu mahinda maya ni ihinda ria riri ni to mara tukai tugokira rucini tukerwo atiriri riu ni uguo recipe ya kiria ni weno nyua idimu nyua isaumu anga nyua ikina nyua ikina riu nyingi tugacoka tukerwo ti uguo nyua ikina no ndakwira roiga thini wa Exodus 23 ni ndiathaga kirathimo kiria muriria na kiria murinyua kogu kuri ingi maranyua jinja icio kuri ingi maranyua dimo icio ti kwendera iga ni njuru no na tungicinywa na ikoro itari na kirathimo iti itathiririo kirathimo ni Ngai itiri undu ingi aroiga ni ngatha kirathimo hari kiria muririaga na kiria murinyuaga ni ngatha kirathimo rushini ruru rwega kigogo na kia uthingu no theru na ndakwira turabatara gutirirwo githithi gietha ni Ngai tondu ni turathie rä u tha ici mask nä twä kä rä te na itiratå teithia nä ikinyä te handå itiratå teithia tondå no gå kua tå rakua no gå kua tå rakua nä tå rabatara gå tirirwo gä thithi gä tha atirä Isiraeli gä thithi gä tha mä bå rå ri-inä wa Misiri gatagatä-inä ka mahå ra marä a mothe mahå rirwo marä mahå ra maigana ta njärai Isiraeli matianyitirwo ni ihura ginya ni kuigwa maigwa ati inyuri muri inyuri mai manyu ni macenjetie magatuika thakame makamura tutiyo ikai macenjetie
aisiraeli nä kumaka mamakaga makä hä yo horo no na wa aisiraeli matiata å kagwo nä wega wa ngai warä hamwe nao kä rarimå kä a ngai ngai yathä rä ria tondå arä na å hoti wa kå rekerä ria kä rumi na kä rathimo job thatwa nä ratwä rire atä rä rä na wa andå arä aganu kä ndå kä rä a marä tångagio nä jehova nä ndirå na må tino atä kä u nä kä o marä gayagä ra kuma guoko-inä kwa jehova koguo isiraeli o bå rå ri-inä oro å cio å cio wa misiri isiraeli matå ngirio magairwo kä rathimo magä kinyä rio wega wa ngai magä coka magä tirirwo gä thithi gä etha a misiri makä gaya mahå ra o kå u o kå u na ti atä kwakä rä na må haka atä tuge atä ä yå nä må haka wa tanzania na må haka wa kenya kana må haka wa uganda må haka aca ä arä kä ndå kä mwe ä tä kia ngai wä hoke kai na wä terere kai wä harä a å rä a aratirä ra gä thiri gä etha agathiä na akainåka nä tondå wa ngai tå ratå ra nä tondå wa wega wa ngai andå aitå tå raikara nä tondå wa wega wa ngai korwo wä serious na ngai ihinda rä a acera thä inä wa ihinda rä a noa generation noas generation atonya kuo akä marora akä menya andå aya matiathamire bå rå ri å cio marä a the same bå rå ri o å cio å cio itå ra-inä o rä u akä marora akä menya we nä arä å hoti na waigua akiuga atä kiugo gä kä kä randirikania atä nä we å gayå kanagia å guo nä guo kiugo kä ranjä ra nä we å gayanagia kä ndå gä gwä two atä a atä nä we å gayanagia maguta na thakame na maä marä a marä mwä rä-inä å yå nä we nä kiugo gä kä kä giragia mä rä-inä itå atä kiugo gä kä kä rä å hoti wa kå gayå kania maä na thakame na nä gä tha å horo å cio å kahinga nä kä å rona isiraeli kå rä a bå rå ri-inä wa misiri maä ma aisiraeli magä tiguo marä o maä ma misiri magä tuä ka thakame tondå kiugo gä ake nä kä o kä rä kä rä hinya wa kå gayania maä na thakame å guo nä guo gä tariä nä kä o kä gayanagia mahä ndä nä kä o kä gayanagia maguta maguta makaga gå tukana na kä ndå gä gwä two thakame nä kiugo gä kä gä ake koguo arä na arä ithe witå koguo isiraeli me bå rå ri-inä wa misiri ngå kwä raga å horo wa a generation ya nuhu jehova ngai akä marora å guo tondå nä kiugo gä ake mandikå maraiga nä kä rä å hoti wa kuona atä arå ro å guo akä menya nä ihinda harä arä a ngå kinyä ria wega wakwa kä rathimo gä akwa na ndä matirä re gä thithi gä etha arora akä menya na wacia ngä job thatua nä kä hinga guoko-inä gwakwa ngå magaä ra mbirå na mä tino akä mahå ra na mahå ra ma maä na warä a ngä akä matonya thä inä wa thabina magä ingä ra kuo nuhu na arä a metä kä re kå ingä ra nginya wa nyama makä ingä ra kå nginya irio ciao iria marä aga nawe na wä tigä re ngai o å rä a kwauraga o å rä a mbura yaneneha thabina yathiaga ä kä ambataga ä kä ambataga harä å ndå å mwe ngwä raga ngai å tukå wa å må thä to nä anjarä ria na å ndå uma må nene må no ngå mwä raga wä warä kuo warä ku hindä ya nuhu atä å rä a mbura yå iraga kwanza yarä ya marakara andå acio matå mä irwo mbura mä ndiro na mä tino mbura ya marakara kuma gä tä-inä gä o thamaki nä gä tha ngai a manine o rä a mbura yå iraga noguo nayo thabina yambataga yambataga ya atä ngai agä tigä ra nä akunä ka irä ma iria maugä te nä makehitha ngai agä tigä ra nä akunä ka irä ma icio ngai agä tigä rä ra nginya manyåmba marä a marä manene a makunä kanie na maä atä mandikå må igaga gå tiatä garirä nginya må mera wä tigä re ngai nä to nä mwä hokeku na niä ngwä raga ngai å niä ndikå hoya weherie korona ndikå hoya weherie covid-19 tondå ndathoma kiugo
ihinda rĩa nuhu nĩ marĩ na ũhoti wa kuga korwo kĩrĩa maĩ ma nĩ mehere no kĩrĩa wĩkire wĩ Jehova Ngai nĩ o ũrĩa warekagĩrĩria mbura nĩ gũthara watharaga arĩa marĩ aku arĩa marĩ thabina-inĩ ũkambatĩria thabina na ti kĩndũ kĩngĩ gĩatũmaga mbatĩrie thabina tondũ nĩ getha kiugo kĩhinge atĩ ndangĩninanĩria mũndũ ũrĩa mwaganu na mũndũ ũrĩa mũthingu ndarĩ hingo angĩninanĩria mũndũ mwaganu na mũthingu na niĩ ndamwĩra gatagatĩ-inĩ ka arĩa me thabina ya ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ ngai mũtũra muoyo o ũrĩa ũruĩ ũrambatĩra o ũrĩa ũruĩ ũrathiĩ ũkĩambatagĩra ũgathiĩ ũkĩambatagĩra ũgathiĩ ũkĩambatagĩra o ũrĩa mbura yoiraga ĩkoira nawe ngai mũtũra muoyo thiĩ na mbere kwambatĩria arĩa maingĩrĩte thĩinĩ wa thabina thabina ĩgwĩtwo ũthingu na ũtheru acio metuĩte matua thĩinĩ wa Psalms chapter 1 from verse 1 matuĩte matua gũikara kĩgunyĩ-inĩ kĩa mwene hinya makũiguage magwĩtagĩrĩre acio matuĩte matua atĩ magagũtua wĩ nĩwe wĩhitho wao wĩ nĩwe rĩũrĩro rĩao acio metĩkĩrĩte kwaga gũgũconorithia na gũgũcambithia o ta ũrĩa Nahumu arathire akiuga thĩinĩ wa Nahumu chapter 1 wathoma harĩa kĩenda nĩ verse 10 akoiga atĩ nakuo kũu irĩma-inĩ kũrĩ na ũmwe ũrathiĩ ũkĩanagĩrĩra ũhoro ũyũ mwega na niĩ ngũmwĩra nĩ kũrĩ na arĩa marathiĩ makĩanagĩrĩra ũhoro ũyũ mwega matainamĩire mĩhianano ngai mũtũra mwega thiĩ na mbere o ũrĩa ũruĩ ũrambatĩra thiĩ na mbere kũmahitha kũmamenyerera kũmagitĩra ndatonya thĩinĩ wa Sodom na Gomora o ũtukũ ngĩciria na ndamwĩra ngai mũtũra muoyo hĩndĩ ya Sodom na Gomora nĩwe warĩ kuo na nowe wathamakaga no nĩ ngũgũtĩa nĩ tondũ wa ũndũ ũmwe kiugo kĩranjĩra atĩrĩrĩ watonye thĩinĩ wa Sodom na Gomora kũu ndwathire wĩ maĩ kũu wathire wĩ mwaki ũbiriti na mwaki atĩ kũigwĩkire mũtuthũko ĩmwe mĩtuthũko na nyonaga ti ta ĩyo ya bomu ĩyo tũiguaga tũkamaka kwaigwĩkire mũtuthũko na mũtuthũko ũcio waigwĩka maandĩko moigaga atĩ igĩrĩ roti ndarĩ kũu na irĩtu ake ona tiga nĩ mũtumia roti wehũrĩre maandĩko manjĩraga atĩ akĩmahonokia kuma ũru-inĩ nĩ tondũ nĩ marĩte kĩrĩko na Iburahĩmu kĩmwĩra nĩ ngaririkana roti nĩ tondũ wakũ koguo ngai witũ tũteithie koguo nĩ wakati wa kũsimama imara atĩ nĩ arĩ na ũhoti mwaki ũcio nĩ ũngĩathinĩkanirie roti na rũciaro rwake lakini Mungu aliwaokoa makiulira gatura kari hau yetagwo Luzu Mungu aliwaokoa ni kwa sababu yeye ni Mungu yeye Mungu aliyewaokoa aliyetenda manake kama hange hakutenda hatungalisoma neno tulisikia kwamba alitenda na kwa sababu alitenda ndiye atakayetenda ndiye atakayetenda kwa gorekei tuihe hinya rekei tuiterekei we had the wega tugitonya ihoya ini akushi ni kujithira rwimbo rwa pastor Monica Korea tui had the wega tiga kwenyenyeka ruga mawega we had the umenye tutiria mbere tiga kumakio nuhu ndamakagio ni mai ona Iburahimu ndamakirio ni mwaki asha Elijah ndamakirio ni ngaragu ona Joshua ndamakire ni kuona hi andũ nĩ tũmoragire mũno andũ nĩ makuire mũno kana riũa nĩ rĩrũgamire mũno Joshua ndamakire alijua yeye aketie kwenye kiti chake cha enzi yuafanya kazi yake ni wĩra wake araruta na nĩkĩo ngumwĩra rũciinĩ nginya igũta njugire ũru ndamwĩra ndirĩ hiko ndeithia no nĩ ngũgũthaitha ũndũ ũmwe na andũ arĩa marĩ thabina-inĩ metigĩrĩte kũrũgama na ũthingu na ũtheru acio makwarĩrĩirie we wambatĩrie thabina ũkĩhitha andũ aku nĩ ihinda rĩega hitha andũ aku ngai nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũtheru koguo nĩ ihinda rĩa kũrũgama wega akenya arĩa marĩ nja wa bũrũri wa kenya akenya arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa kenya nĩ wakati wa kusimama imara umtetee mwenyezi mungu umtetee aliye ndani yako utetee wokovu ulio ndani yako usimame kwa utakatifu na nĩ tũkuona Ngai nĩ tondũ nĩ mũtugi.
Hallelujah. Na ne gai mwega. Na gai mwetheru. Na gai mwenene. Na gai mwihokeko. Tua kuthathaiya muno. Tobe twa mukire rwimbo ni gucoka njokererie. Thank you, Jesus. Come on.
Wow. Ngai, nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa rũcinĩ rũrũ na nĩ tondũ wa kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Thengiũ nĩ tondũ nĩwe watũhe mweke ũyũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩ twacokia ngatho nĩ rũcinĩ rũrũ rwega. Wĩ Ngai no gũtũũra ũrĩ Ngai, no ũtũire ũrĩ Ngai, nĩ tondũ ũguo nĩguo ũtariĩ. Ũthingu na ũtheru nĩ ũndũire waku. Kiugo nĩ kĩranjĩra thĩinĩ waku gũtirĩ wogogani, thĩinĩ waku gũtirĩ rĩhia. Wĩihũrĩtwo nĩ ũtheru na ũthingu, Ngai, arĩ we kĩhumo gĩa cio. Wĩ mũtugi na wĩ mũtheru, Ngai. Kwĩhokeka nĩ gwaku, wĩ Ngai mwĩhokeku. Ndagũtĩa mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngĩkũnenehia na ngĩkwambararia, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire kũgoocwo na nĩ wagĩrĩire kwambarario. Ngai witũ, wĩ Ngai wa ma, wee nĩwe Ngai ũrĩa wa ma. Tũinamagĩrĩra Ngai ũrĩa wa ma, tũhoyaga Ngai ũrĩa wa ma, tũrongoragia Ngai ũrĩa wa ma, twetagĩrĩra Ngai ũrĩa wa ma. Wee nĩwe Ngai ũrĩa ũngĩ, thĩinĩ witũ gũtirĩ nganja. Tũrũmagĩrĩra na tũgetĩkia na tũkainamĩrĩra Ngai ũrĩa wa ma. Wee ndũngĩringithanio na ngai iria ciakĩtwo na betha. Amuona ngai icio cirainamĩrĩrwo ciakĩtwo na betha na thahabu, gold na silver na bronze. Ngai wee nĩwe mwene gold icio, nĩwe mwene silver, ona bronze nĩ ciaku Ngai. Koguo ona ngai icio itirĩ indo, ona nyũmba iria ciakĩtwo cia mahiga nene mũno na thaka, ngai icio itirĩ tĩri wao, ngai icio itirĩ mahiga macio, itirĩ kĩndũ irĩ. Koguo ona ngai icio ciikaraga nyũmba-inĩ, arĩ we mwene indo icio ciothe. Na nĩ ndagũtĩa, na nĩkĩo ũroiga atĩ ihinda rĩakinyanĩra Ngai mũtũũra muoyo, atĩ nĩ ũgatũma gũtirĩ ihiga rĩgatigwo rĩikarĩire na rĩrĩa rĩngĩ. Nĩ ndakũnenehia mũno na ndakũgooca, ndakwambararia mũno na ndagũthathaiya. Ngai wĩ mũtugi na wĩ mũtheru, Ngai wĩ mũnene na wĩ mwĩhokeku. Nĩ ndakũgooca mũno. Nĩ ithuĩ tũnganĩte thĩinĩ wa Theophilus Television, thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũrĩ anake, tũrĩ airĩtu, ona twĩ ciana cia twĩ na ciana cia tũirĩtu, tũkiuga wĩ Ngai witũ. Thĩinĩ wa maandĩko maku maroiga wega maathani marĩa 10 wanĩire Musa, atĩ tũtikanagĩe na ngai ĩngĩ na tũtikanainamĩrĩre ngai ĩngĩ. Wĩ Ngai wa wĩru, ndũngĩgayana ũgooci waku na mũndũ ona kana kĩndũ. Na ithuĩ tũgĩtua matua ma gũkũrongoria Ngai, ma gũgwetagĩrĩra, ma gũkũinamagĩrĩra na gũkũrongoria we wiki, nĩ ndakũgooca mũno. Twagũthaitha ũtũrekere mehia na mawaganu maitũ, tũthambie na thakame yaku Jesu Kristo, na nĩ tũgũthera. Tũiguĩre tha nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndanĩa na ibada ya rũcinĩ rwa ũmũthĩ guoko-inĩ gwaku. Thamakarĩ we Ngai, kuma rĩu nginya rĩrĩa cirĩ handa thainya, kuma rĩrĩa twambĩrĩirie thinacara. Na tondũ nĩ watwarire thĩinĩ wa Thaburi 67 verse 1, na nĩ ihoya rĩega rĩa mwandĩki wa Thaburi agĩgũthaitha, no ndarĩ ho, ithuĩ nĩithuĩ tũrĩ ho, na nĩkĩo twakũhoya tũkinyĩrie wega waku. Ngai twahoya kĩrathimo gĩaku, Ngai twahoya gũtirĩrwo gĩthithi gĩa tha. Nĩ we Ngai, tũtirĩre gĩthithi gĩaku, nĩ tondũ wĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ndacokia ngatho na nĩ ndakwambararia. Twahoya wega waku, twahoya kĩrathimo gĩaku, twahoya ũtugi waku ikorwo cirĩ hamwe na ithuĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai, ũgũtũũra wĩ Ngai na ũtũire ũrĩ Ngai. Twagũthaitha gatagatĩ-inĩ ka mũiyũro ũyũ, gatagatĩ-inĩ ka ũrĩa kũrĩ na mĩrimũ mĩnene na ĩrĩ ũgwati, nĩ kiugo gĩaku kĩrahinga atĩ mahinda-inĩ ma mũthia nĩ gũkagĩa mĩrimũ ĩtakahonagwo. Tũiguĩre tha atĩ lamentation nĩ kũiga atĩ nĩ kwagarara tũkaga, atĩ tũgathikana tũnoge, twagararage mĩĩrĩ inyagĩkĩte, twagĩte gwa kũmĩthika, nĩ kũnoga, nĩ gũthikana. Ngai witũ twakũiguĩra, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha Ngai, tũiguĩre tha mũtũũra muoyo. Tũrabatara tha ciaku Kristo wa Ngai. Ngai tũtingĩhota tũtarĩ nawe, tũtingĩhota tũtarĩ nawe.
ithu ni ithu twaganite wendo waganite ithu ni ithu twihitie ngai ithu ni ithu tumite nja yo horo waku ni ithu tuthahitie kigongona ni ithu tuthahitie haria hamure tuiguire tha kristo wa ngai tulirikane kristo wa ngai turi a kenya aria mari thiini wa bururi wa kenya a kenya aria mari nja wa bururi wa kenya ni ithui ciana citu itiui maundu maria iragerera itarie ta ciana cia isiraeli amu ciana cia isiraeli cionaga maundu na iundu gitumigia maikare weru-ini miaka 40 ukimathiururukirie gacira-ini kari kani gakuhi muno ugituma mathiururuke ihinda rinene miaka 40 wikaga uguo ni tondu wa maithe na manyi na maisiraeli ni waganu uria mekite kristo wa ngai tuiguire tha turirikane ngai na ithuĩ nĩ tondũ wa mawaganu marĩa twĩkĩte oro hamwe na aciari aitũ na cũcũ aitũ na guka aitũ maithe maitũ marĩa makomire na marĩa marĩ muoyo nĩ tondũ wa waganu ũcio ciana citũ ikagerera moritũ-inĩ tũrabatara tha ciaku ngai tũririkane tu ihinda-inĩ rĩa ũgwati harĩa Daudi akirire agĩikara thĩ rĩrĩa atenyeririo nĩ Absalom akenda kũmũtunya ũthamaki Daudi oigire ehairũ tũiguĩre tha tũkĩrĩte harĩa arĩ ona rĩrĩa wamũtũmanĩria ũkĩmwĩra nĩ ũkũraga mwana wake wa kahĩĩ nĩ tũkĩrĩte ho tũiguĩre tha ngai tũririkane nĩ tondũ wĩ ngai ngai ici cia mĩhianano itingĩtũteithia our leaders matingĩtũteithia athamaki matingĩtũteithia tonao no marakua ma a king na ma queen matingĩtũteithia onao no marakua andũ arĩa atongu ona athĩni matingĩtũteithia tonao no marakua nĩkĩo Daudi aroigire nĩngũtiira maitho makwa ndororereire irĩma-inĩ akiuga ũteithio wakwa kuma na kũu akiuga ũteithio wakwa kuma he Jehova akiuga wee nĩwe wombire thĩ na igũrũ na ithuĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ kristo wa ngai tũiguĩre tha kĩgongona kĩama tũiguĩre tha mũthamaki ũrĩ tha ithuĩ nĩ ithuĩ twĩhĩtie ngai ndũtirĩte maitho maitũ amu ũteithio witũ ngiuma na kũrĩ we ngai wĩ mũhonokia na korwo tũtithomaga ũhoro waku tũkaigua wĩ mũhonokia no tũgĩe na doubt ĩndĩ thĩinĩ witũ gũtirĩ na mathangania wĩ wahonokirie Nuhu na rũciaro rwake nginya nyamũ iria ciaingĩrire thabina ũgĩcihonokia nĩ tondũ wĩ mũnene ngai tũrabatara tha ciaku ngai tũiguĩre tha wĩ wahonokirie Loti rĩrĩa wairĩkire kwerekera Sodom na Gomora na mwaki no virite ũkĩhonokia airĩtu a Loti na Loti tũiguĩre tha ngai tũririkane ngai tũiguĩre tha ngai tũrabatara tha ciaku ngai tũririkane ririkana tha cia mũtharaba na igongona rĩrĩa rĩarutirwo mũtharaba-inĩ ũtũiguĩre tha ũtũiguĩre tha nĩ tondũ wĩ ngai iguĩra ciana citũ cia tũhĩtha iguĩra ngenge cia tũhĩ na cia tũirĩtu tha iguĩra ciana citũ cianake cia irĩtu tha tũiguĩre tha tũrĩ athuri na atumia iguĩra tha aciari arĩa akũrũ tũrabatara tha ciaku ngai ririkana tha cia kĩgongona nĩ tondũ wa ũtugi waku ngai nĩ tondũ wa tha ciaku ngai wĩ ngai mwega na wĩ ngai mũtheru twagũthathaiya mũno twakũgoca mũno wĩ makĩria ma ũrĩa tũngĩciria wĩ ngai mũtheru na wetũ Jehova mũnene wa ita ngai witũ ũguo nĩguo ũtariĩ gũtirĩ ũngĩhanda arũe nawe gũtirĩ ũngĩrũgamana nawe gũtirĩ ũngĩhota gũcirithania nawe we wĩ mũrũi mbara nĩ ũrũĩte thĩ yothe ũkamĩkiria nĩ tondũ wa hinya waku wĩkĩrĩte ngoro cia thamaki guoya ũkanyita atongoria ũgĩkĩra ngoro ciao guoya ũkanyita itongo gĩkĩra ngoro ciao guoya ũkanyita thĩni ũkamahũra na guoya nĩ tondũ wĩ ngai
gotire kindu kingi kingira makiri mamakirie ti do ti beshona kana otoga kana onene no riu ni makiritie na nikio madiko maratwira etikire etikira ikogwo muri mugwete kumutindikana ni mutindikite na mukagwa ni twitikirite itindiko riaku ni twitikirite ati wi ngai nivyo tukinyangite gutiri ungihota gutukiriria ati we nivyo tuhoreretie gutiri ungihota gutu we nivyo tukiritie gutiri ungihota gutuhoreria we nivyo turekereirie gutiri ungihota gutukiria turabatara tha ciaku muthamaki uri tha we ngai wikaga maundu ma utugi we ngai wikaga maundu ma unene we ngai mutheru na we ngai mutugi we ngai mwihokeku na we ngai wa ma ni twagũthathaiye na twakũgoca we nĩwe ũroragana na nĩwe ũraganĩte gũtirĩ ũngĩhota kũriũkia hinya wa ũriũkio wĩ guoko-inĩ gwaku nĩ ndagũthathaiya mũno moko-inĩ maku nĩkuo kuumĩte ndiro na mĩtino moko-inĩ maku nokuo kuumĩte kĩrathimo na wega waku ndagũthathaiye na ndakũgoca ngai gũtirĩ na gũtikagĩa ngai ũngĩtiga we nĩ ndagũthathaiya mũno tũririkane tu no tũiguĩre tha tũririkane tu no tũiguĩre tha we wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki tũririkane no tũiguĩre tha tũririkane no tũiguĩre tha ngai wĩ mũtugi mũno na wĩ mũtheru mũno wĩ mwĩhokeku ngai tũhithe gatagatĩ-inĩ kũndũ ũrĩa wothe wĩ mbere twahoya kũhithwo nĩwe tũkunĩke na itu rĩa thakame ya Jesũ Kristo twĩhumbĩre na rũirigo rwa mwaki wa roho mũtheru no tũhithe rungu rwa ithagu rĩaku harĩa ũgitagia mũndũ ũrĩa mũthingu twerekererie guoko-inĩ gwaku ngai tũkĩhoya tha ciaku ũtugi waku wĩga waku ngai twahoya kũririkanwo nĩwe iririkano rĩaku nĩ rĩa magegania ngai nĩ twagwĩtigĩra mũno nĩ twagũthathaiya mũno nĩ twakũnenehia githĩ tiwe ũtũmaga andũ makene nĩ twakũgoca githĩ tiwe ũtũmaga andũ marũhie nĩ twakũnenehia gĩkeno nĩ ũgĩtũmaga kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ndũhiũ nĩ gũtũmaga tũtũrwe ta tũcaũ tũhingũrĩirwo nĩ tondũ nĩwe wĩkaga maũndũ macio mothe kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ twagũthathaiya ngai mwene hinya wothe ngai mũtheru mũno ngai mũtugi mũno ngai mwĩhokeku tũiguĩre tha gũcaya nĩ tũcaĩte kũrĩra nĩ tũrĩrĩte kuugĩrĩria nĩ tuugĩrĩirie nĩ mbwĩra iguĩka ĩgakĩrĩria iguĩkire Sodomu nĩ mũcaya ũraiguĩka ũgakĩra ũrĩa wanakorwo kuo tũiguĩre tha nĩ tondũ wĩ ngai tũririkana nĩ tondũ wĩ ngai ngai nĩ ta gũbucia na gũbucuria kwa ritho ũngĩtũrekererio tũnine nĩ gũthira tũngĩthira we tũtũraga muoyo nĩ tondũ waku ngai tũtũire muoyo nĩ tondũ wa tha ciaku ngai tũtũire muoyo nĩ tondũ wa ũtugi waku ngai tũtũraga muoyo nĩ gũtirĩra ũgĩthithi gĩathani we ngai twakũgoca mũno Ebeneza twakũgoca mũno we nĩ tondũ wĩ ngai ũrogocio na ũnenehio wĩ ngai mwega na wĩ ngai mũtheru nĩ ndakũgoca mũno nĩ ndakũmbararia mũno nĩ ndagũtũgĩria mũno ndakũnenehia mũno na ndagũthathaiya twahoya tha ciaku ngai na twahoya wega waku twahoya ũtugi waku ikorwo ihĩrĩ hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wĩ ngai wĩ mũtugi mũno ngai rigicĩria ciana citũ hitha ciana citũ nĩ tondũ wĩ ngai ririkana kanitha waku ũhithe nĩ tondũ wĩ ngai nĩ ndakũnenehia na ndakũgoca rĩrĩa wanyĩrire ngoro nĩ ũhola na ũholiba nĩ tondũ wa waganu wa ũmaraya ũrĩa warĩ thĩinĩ wao nĩ kũmaheta wamahetire nguo njega yao ĩkĩonekana na warũme arĩa mathiaga nao ma ambassadors na thamaki na nene arĩa tondũ wahola na ũholiba mahũraga maraya na andũ acio ũgĩtũma manyire ngoro mamanyire ngoro ithuĩ nĩ ithuĩ nĩ gũthoma tũrathomaga ithuĩ nĩ ithuĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũragerera maũndũ-inĩ macio
tui huere thakai. Jaga shito ni shione kanete kodo gotika nete. Tui huere thane todo wekai. Tua hoyo tugi waku. Tua hoya adhashiaku. Tua hoya wega waku. Tua hoya gokoroho waku gokorokuri hamuna idwe. Ne todo wekai. Tuere kereria guwako ine waku. Tua hoya kuhidhuo niwe. Tua hoya gokinyerio wega waku niwe. Tua hoya gairo shino umudhe kirathi mogeaku. Tua hoya gotiri roge vivigi adhani wekai. Tohide. Gatagate inikodule wadhe webere. Tohide kai. Dukareke. Tutuaruo ni muyuro. Orioliku ni todo wekai. Nidako washamuno. Nadako abare nadago dhathaya. Ni todo wekai. Tuerekereria guwako ine guwako. Tuerekereria dhaine shiakuru homudheru. Tuerekereria dhaine shiakuru gaive. Ona gai muri na gai roho mutheru tugitere turithie dakunika a Kenya ne mari thini wa bururi wa Kenya na thakame ya Jesu Kristo aya meme taboini na ale tunyitanagira nao dakunika a Kenya ari mari jo wa bururi ma bururi matiganete dama kunika na ituria thakame ya Jesu Kristo na ruiri goro mwaki wa roho mutheru mariithie magitere mamenyerera ni tondu wikai maundu mothe meguo koini gwaku dahoyo tugi waku daho ya dhashiaku na daho ya wega wako. Veini wari tuitheru, lea Jesu Kristo wa Nazarethi, ni daho ya nadasho kia katho. Na idhuthe tukoiga, amen, and amen, and amen. Hallelujah. E a mondo taro alaga Polipo eta gojuko E a tora dio nema oya Oya gai Duka naro ale mesiria Ode mage menana, ando itura mamenane, ode ni manina naga. O modu, alagia siore oki ulu.
Nero
Filas TV Murata Wagai Kegoro shito sheririe kuthathaya ngai na kumwambararia tondu ene ngai mwega na ni ngai mwehokeku Mwathani agwacwo muno mwiroreri wa Filas TV Ritwa ni Wangui wa Kahwai Rinyamukagira muthenya wa Monday kinya muthenya wa Friday Wona shihada thenya shia rucine Farira ne jene ndiku ushia kuthathaya ngai Tumu dhadaye na ma na roho, roha hadhenye wa Filas TV, murata wa gai. Enone, Filas TV, murata wa gai. Filas TV Murata Wagai Amen Gai wito arogosho na barari muno makiria ni tondu ni mwega na ni mutheru na niagirire kugosho na niagirire kwa barari ni murajigwa Mwathani Jesu Kristo muru wa Ngai arogosho Gate ya Ngai na nganene hia ritwa rĩa Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake na tha ciake na wĩhokeku wake nĩ honokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ndirĩ na nganja na ndingĩtigĩra thĩ yothe kwanĩrĩra na kuga atĩ Jesu Kristo Ngai thĩ Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru twĩ ndũgũ nĩ arata twĩ ndũgũ na nĩ nduĩte matua ngĩra Ngai amekĩre hinya Ni tondu ni gwaragia thini wake ari kanwe ni kana bisaia ni wewe kiraga matoma dugata ciake hinya ni umago horo wa uthuthana ka wikira hinya ni tuo duite ria kumutungatira na mana na uthiku na ngamwira hotithie Ngai witu ni mwega karibu sana thini wa The Filas Television turi thini wa second service yake first service yake gogona gyo thiku no theru na gate ya Ngai na kanene hi ritwa ria Ngai Na roshini rombo dhikora wihida ria mavataro. Na nikitu hoi tuthu dhomia dhini wadha 4567. Verse 1 ya tuira shugoishi. Ate, tokinyirio yega wakai. Na kirathimo. Na, gotiriro githithi ni Jehovah. Ni gukiri udugi mwega toshio. Aga gotirira githithi githa. Wow, ona, dole gweraga, sheraga madhivitari. Divitari kule maudu. Na nithio karo na kayoyo, ukona mundu ucio ni murwaru piyo. No kamukora mundu ucio ni mutirire githithi githa. Karirika Ngai na wega wa Ngai. Turira Ngai. Ngwenda tutonye thini wa ihoya ria kuhoera mabataro. Ni hari na ibataro rimwe ndi nario. Ona okorwo ndigutinda ngigwetania. No ni kuri na ibataro rimwe ndumirwo mathama rucini. Na koguo. Ni tuokoro tukihoya nigetha tutonye thini wa uria tukirutaga thini wa itha kana thini wa fast service na mukirega mwenore othe muri amukirai ngeithi cia wendo wa Mwathani gutinda ngimugeithia twerwo ni mugikuyu na gutuika tutiguiri tutiamenyire kuri aririe agitwira atiriri ati mwega ndageithagia urimwe koguo ngaita kimweke maundu mega Na ni mwihoke kuna ni mutheru. Kogo ni kwenda tuikire thini wa ifataro. Ha ifataro ndumiru haha. Na daigu wali ya huti ya koro yakwa. Na datu miroginya. Mwiri tu shuarerete muno. Kogo ni kwenda tu nyitanire. Tuitekie Ngai. Na wio tumite ndumiriri. Kana ifataro. Agene koruara. Agene mirimu itiganete. Diria tuwa hoera. Mudo mwe na mulimu tuhoya girado wade. Etikia. Uwe, ufurafatara amini tu. Amini tu. Nyine genaga. Nwalika, nemwalika na muna neno tajirai. Ole wadha gathigari gana limwe. Ithi dari na dhena. Eri le Jesu wate. Eri challenge. Eri Jesu Kristo.
amwirire acha ni ndingethaga thigari igana rimwe na ndiciraga cithiĩ igathiĩ ciũke igoka koguo rĩ ndũrabatara kuma harĩ o rĩ wega wa Ngai nĩ ũgũgũkinyĩrĩra hau ũhonio wa Ngai ũgũkinyĩrĩra wĩ harĩ o rĩ nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na Ngai mũtheru koguo nĩ ngwendaga tũhoe na nĩ njũĩ nĩrĩo ibataro rĩu ndĩrageria kũrĩrora na Ngai witũ nĩ mũtũgĩ. Haya, hali ugira nyadikira haka jirara ili ya kiloto. Ugiru no kilota na nyoko kamenya. Tuwariri uhoro wanyo kana tukiuga nyoka ikora wele spirit. Ma spirit maigano na maka spirits. Ikora kwa shirishi igano na dhini kamenya hali uduga ya rako waliria. Tulu ugimirota one irathi uroka owa kunyoba. Ukamenya huko. Ikure na roho wa maheni. Wawara na wohika. Noti hau nyuma kwendaga turore nigetha andu matikambi kundumira iroto na mimi niliota hivi na mimi niliota hivi na nidona ndumiririo na nikwendaga tuhoe ni tondu wa family ino e bururini uriku me bururini wa Dubai Ngai amaririkane na ũrĩa Ngai agũgũteithia nĩ tondũ aroiga thĩiniĩ kĩrĩa gĩkũgiria thome ũhoro wake nĩ tondũ Ngai araria thĩiniĩ wa Deuteronomy 29:29 akoiga maũndũ marĩa mahithe nĩ make thitho ciothe nĩ cia Ngai ĩndĩ marĩa agũrĩtie nĩ maitũ na ciana citũ. Koguo rũcinĩ rũrũ rwega kanitha wa Ngai ũhoere mũirĩtu ũyũ Ngai amũririkane. Nĩ tũrakoretwo tũkĩhoya nake mũritũ ararĩ na nda na agĩkorwo nĩ ahĩtũkĩtie na Ngai arakinya handũ aramũhe mwana. Rĩu o ũguo tu hanini hoera mwana ũcio na ũhoere mũirĩtu ũcio nena mũthuri wake. Umahoere tu. Ũrĩa Ngai egũgũteithia. Umuhoere. Hoera kana kau menye nĩ kana gaciarĩirwo bũrũri-inĩ wa ũgeni. Mamu wao nĩ mũgeni bũrũri-inĩ ũcio. Ũrĩa Ngai egũgũteithia. Na ndũkahoe mahoya mahinga. Iria Jesu aciroririe ũguo agĩcimenya. Koguo ũrĩa Ngai egũgũteithia. Nĩgetha tũhoe. Na tuitikie Ngai ni mwihoke kuna ni mutheru. Na tondu ri ni ibataro riukire thini wa kigoko na gikikuhe tukira thimu ino yakwa. Ndathirithia thimu ino na kumiamura dagika ini cina ithaa riri. Ni ndakugoca Ngai ni tondu mwiritu uyu twana mwambararia kigoko na ini giki. Una ringi kwa gukorwo ni behind the mic. Ngamwambararia moko wa kigoko na ini giki. Ni tondu wa riria rari na nda ya kana gaka nginya akahetuki ihinda ria kuheo mwana no kayurari ta kiama giaku mwiritu yaragia mwana ni ndagucokeria katho na ni ndakwambararia na ni ndakunenehia rumiagite mwana na mwana wa kirathimo toni andumire mbica icio hakuimira thina ungi toni mamwa undumire mbica icio ciothe thina uria we oi itagitida giutariria na tondu we Ngai mwiritu uyu ni ndumirwo clip ciake akirira muno kana gakage bururini wa Dubai na mwiritu uyu mu Kenya akahikio ni mu Nigeria Ngai ni tondu wa utugi waku na tha ciaku ndahera mehia na mwaganu ma kana gaka we urithagia githitu watumire Musa aciarirwo bũrũri-inĩ wa Misiri rĩrĩa tũhĩtwo abataranagia gũkorwo tũkĩũragwo ũkĩmũhitha nyina akĩmũhitha rĩrĩa nyina arũrire kĩona Musa ndangĩahithĩkire rĩngĩ akĩmũthondekera gakabũ akĩmũhitha ithanjĩ-inĩ Ngaithe Ngai mũriũ Ngai roho mũtheru ũtatũ mũtheru nĩguo warĩithagia Musa keharĩa gathanjĩ-inĩ nĩwe wamũroraga rũtere-inĩ rwa iria nginya rĩrĩa wahingũrire mũirĩtu wa mũthamaki wa Firaoni maitho agĩthiĩ akĩona Musa gaka nako nĩ kana gĩbũrũri-inĩ wa Dubai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe marĩ kuo Ngai mũtũũra muoyo ririkana mwana ũyũ
Ogu wagirire nyine wa Musa dagatunywa mwana wake. Akiegithia mwana wake kirerera mwana wake. Mwana twa mukunika na ituria thakame ya Jesu Kristo. Twa mwirigira na ruirigoro mwaki wa roho mutheru. Ni tondu wi mutugi na wi mwihoki. Wo tamuneanire moko ini madu are matareda. Ogu no taguo twa hoya kiugo kiu kirokinyira mwana uyu na mamu wao me bururi-ini wa Dubai. Maririkane no meke maundu mega. Aririria mwana uyu. Tiririra mwana uyu. Mibango yothe ya Satani. Ndamiharagania thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo. Ndahoya cira wa kurugame na mana kihoto. Ni tondu wi Ngai. Na ni tondu wi mutugi. Na ni tondu wi wa ma. Giria mutumi uyu kana muiritu urari na ni tondu wa mwana wake. Mugirie maithori. Muciririre. Muthenya uyu ni turaikari na muiritu umwethi. Akinyete muthia handu akinyire thutho wa magite mwana na mwana kiongi akimukinya riria mufashaniria akimwira ni ndakuigania hau ni horo mwani mwiritu jeikarite uwakirira ni ho waracho ararutaga wira kauga no amuririkanire muthenyo ucio akiamukira thimu yetumire ngoro yake igwitigire ne kwende ne igutulire ni tondu wikai ugurara horire mwiritu uyu gikeno ririkano uyu wi Dubai. Muririkane, muruirire, mwana uyu twamwitie kigongona-ini. Ugwo wehithiire Musa tondu ari ndungata yaku. Mwana uyu nake ni twamuhitha. Twamukunika na ituria thakame ya Jesu Kristo. Na ruirigo rwa mwaki wa roho mutheru. Gutiri twahoya na Isaiah 54 verse 17. Muguwa bara wothe mutwa bara wothe thagathagitu iguru rigikanaga kuhota. Na kana ni mamu wao. Ona kana ni ithe macirire no meke maundu mega ndahoera mamua kana cucu wa mwana uyu e Kenya ndamwitiria thayo ndamwitiria gikeno thiini wa ritwa ria Jesu Kristo o hamwe na maciongeriri kana andu arĩa othe menja wa bũrũri wa Kenya mena macira matiganĩte mena maundu matiganĩte macerere rũciinĩ rwa ũmũthĩ matirire gĩthithi gĩatha monekanire marĩrĩrie gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe ona Kenya arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya matirĩrĩre marĩrĩrie macirĩrĩre no monekanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho na nĩ ndakwambararia thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho na ithuothe twĩtĩkĩtie thakame ya gatũrũme tũkoiga amen and amen and amen. Men tha imwe na daika mirongo iri na ithano wi hau na ndoraigua wega ni tondu ndumiriri cia ndware mataraigua wega no nyiki haha na ndingihota gukorwo ngithoma imwe kwa imwe no ni kwendaga na gitio kinene tutonye thiini wa ihoya tuhoye ni tondu wa utaraigua wega we utaraigua wega ni kuri Ngai gitini giothamaki Ngai uhonanagia na Ngai wĩkaga maũndũ manene ma ũtugi ũmwĩtĩkie tu rũciinĩ rwa ũmũthĩ ĩtĩkia Ngai ũyũ na wĩhoke Ngai ũyũ na weterere Ngai ũyũ ndaruta iratũ nĩ ngũhihaga na weterere Ngai ũyũ na wĩrĩgĩrĩre Ngai ũyũ wiki koguo rũciinĩ rũu rwa ũmũthĩ ndĩenda twĩtĩkanie thĩinĩ wa ihoya tũgĩtonya thĩinĩ wa ihoya kĩroko kĩa ũmũthĩ tũgĩthaitha Ngai tondu nĩ athaithĩkaga tondu nĩ aiguaga ndĩenda twĩtĩkie twĩnawe Ngai ũyũ mwĩhokeku na Ngai mũtheru Ngai ũgwĩka maũndũ manene rũciinĩ rũrũ kũhonania ti kwa mũndũ ĩndĩ kũhithĩtwo guoko-inĩ kwa Ngai mwene hinya wothe koguo wĩ hau na ndũraigua wega nĩ kũrĩ Ngai ũhonanagia nĩ kũrĩ Ngai ũririkanaga andũ ake na akamekĩra maũndũ manene na maũtugi ni tondu ni mwihokeku koguo ndenda twĩtĩkanie rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩhoya kĩnjoe tũratũtwo kwa nĩ tũire ha tũtikahĩngĩcie tũkĩhoya na tũgĩtĩkia Ngai ũreka maũndũ manene hawĩha arĩa me mathibitarĩ tau nĩ ndĩonio ũmwe njĩra niĩ makĩte mũno mwana witũ nĩ mũrwaru covid tiga kũmakio ta makio nĩ hinya wa Ngai na ũhoti wa Ngai nĩ nyonete akĩhonania ninyonete akĩhonania na no ũrĩ na mũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkahanda wega iuũkanio-inĩ
Ndedoiga aniwega aniwega mwathani. Kogu nidreda wete kie gairo shinro umothe. Wete kie gairo shinro umothe. Tukihoya. Aria marija wa furori wa Kenya. Hauru walete hahutie. Noni kiwo kia gaikira haruruka. Wewe divitari. Hauru walete ginya haurona tota agihona. Murimuti hako maka ati ukiwaga oka menyaga ati merimu ino yode. Tamaka yumete. Yumete he gai. Merimu ino. Shaitani dari ono. Kirie kagane kweda teda katuhone. Aga ya gwekira thini waku mathaga ni atamari ya mare na fetoro. Ugadhaga ni haa. Na nigu hona kweri. Nigu lirika no kweri. Kwa wodeda tohoe roshini romode. Wete kia gai roshini romode. Ate. Niogo kena. Niogo kena. Na niokura hakai. Uware medhi vitari. Ete kia. Aria meme shie. Aria me garine. Wete kie gai. Deta na kui gaive. Gai morio na gai roho mutheru. Dago shokeria gado. Netodo we gai. Gai uhona na gia. Na gai uikaga maudu manene. Matumakwa togo kuiwa imaneji wete weira. Na matumakwa madu makiruta weira. Ni uhone tiado. Togo kuiwira na matu. Kuria wa kuigua tu, ede kuigua nejiguete mawira mado. Onani umothe no doga mena adute weira. Ogetuo gai mkwanania. Doga mena ajuge ogwone guotarie. Nio hona nagia. Nio gitagira. Nio reithagia. Nio menyakirira. Roshinro umothe ni kuri ado tuwa nyitanile na roshinro umothe. To nyitanile na roshinro umothe. Todo matira iwa weira. Niaro warua mwemena merimo. Aria genedo wari. Aria genedo merimo ya adeira. E marete. E kare ido. E kare ido shia fami na shia na shiao. Na matire marahona. Dago itagaive. Gai morio na gai roho mudheru. Gai uhona nagia. Todogo ni guokoi. We gai uhona nagia. We gai uri ukagia. Wigai ogonyoraga mahindi maria magonyokete. Wigai orogora otumaga mudu oga strengthen mahindi maria matagira hotire kwihanda. Ndagutiye muno. Wigai wikiraga mahindi macio nyama. Wigai umekiraga mihumu. Wetu gai uri wikarire gitirigio thamaki. Wigai uri otumaga mudu ronikete ni arwarite akehanda. Wigai uhumbaga riri. Ogashitoma ihidi kana mwiri uriora wakometa wikono tete. Ogatoma wihade regi. Aduwa the makagega ni mawiko maku. Gai ni dako gosha. Nani dako wabararia. Ayaru waru roshini romothe matarai wawega. Aria medhi vitali haduhothe aduwa ya mare daitatha kamea Jesu Kristo. Kuhadhelithia na kuhamura. Aria meja wafururi wa Kenya. Na aria marithini wa furori wa Kenya. Damura hadu hothe. Kana ni garini, kana ni meshi, kana ni madhivitari. Daitatha kamea Jesu Kristo. Kwa mura madhivitari mashio. Kwa mura kuri adua ya mari meshi yo. Kwa mura garini ili ya mari. Dagi kainishi na idharere. Na dagi kainishi na idharere. Merimuno ni damia riria. Damia thayume kuri adua kuiriki adua ku. Dagi kainishi na idharere. Dami ya githi ya hinya na dami ya githi ya kene. Dami rumarito inaitherulia Jesu Kristo. Dami ya therekia duwa kudagi kainishi na idhariri. Datonya madhivitari kulea ya madhi kiriri na alia meete ketie. Kana ni madhivitari marijo mwavururi wa Kenya, kana ni dhinu wavururi wa Kenya. Ara waruwele me meshika na alia marigari. Datonya meshini yo yao kwe tukira leto idherulia Jesu Kristo wa Nazarethi. Daru tora meri mweri ya edhe ini wadu waku. Ginyeo ya thoni itage weteka. Yothe ni damiari ya yumeze ini wadu waku. Na dadhele liyohonio. Kumagete ini kia uza maki. Dadhele liyohonio. Wagai ive gai morio na gai roho mudheru. Amokira ikohona. Leto ini idheru liye Jesu Kristo wa Nazarethi. Dako gosha muno gai. Dako wabararia muno gai.
ndagutugiria muno ngai ndakunenehia muno ngai ni tondu wi mutugi na wi mutheru uroto rogocetu no tore wa bararitio no turi onenehetio ni tondu wi ngai wi mutheru muno na wi mutugi ndakunenehia ndakugoca ndakwambararia na ndagutathaya wi ngai wa mana wi ngai munene ni ndakucokeria ngatho ni tondu wa kumahonia ni ndagucokeria ngatho ni tondu wa kumahumba riri ndagucokeria ngatho ni gutumura tunua twao nigetha maririe nduri na moige ni kuri ngai uhonanagia na igongona ri ndari kunika na ituria thakame ya Jesu Kristo na ruirigoro mwaki wa roho mutheru theini wa ritu itheru ria Jesu Kristo wa Nazarethi ndahoya na ndacokia ngatho na ithuothe rucinu ru muthi twitikitie ngai ithe ngai muri na ngai roho mutheru tukoiga amen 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 koguo witikie ngai wiharie ri itikie ngai ndira tukoi ni tondu wa wewe ni ibataro ni wira ndona kuregerga hoero ena ena rishire ri kuiga biashara ni tukuhoya ni kuri aria ri kwe gukorwo mara marahoya marera gukurio mawira kundu gutiganite ndira twitikie ngai rucinu ru muthi anaweza. Si watu naimba wimbo tunasema anaweza. Anaweza Bwana. Anaweza. Kweli anaweza Bwana. Anaweza. Anaweza Bwana. Anaweza. Anaweza. Kuokoa Yesu anaweza Bwana kuokoa kweli anaweza Bwana kuokoa Yesu anaweza Bwana sema anawe anaweza kuinua kweli anaweza Bwana kuinua Yesu anaweza Bwana kuinua kweli anaweza Bwana sema anaweza anaweza Bwana. Hivyo ndivyo tumesema asubuhi ya leo ya kwamba miungu haiwezi, lakini wewe uishie milele, wewe uketie kwenye kiti chako cha enzi, unaweza mfalme, unaweza kuinua, unaweza kuponya, unaweza kubariki, unaweza kulisha, unayeweza kuvisha, unayeweza kusimamisha, unayeweza kutakaza. Yote yawezekana kupitia wewe Mwenyezi Mungu ketie kwenye kiti chako cha enzi. Twakogosha muno na twakwabararia. Vegyo ni tondu wandu ya mena mavataro matiganite. Mavataro maria mega mabararitio haha na magireire maithoine maku na mabararia na kuriwe nigetha mekire kuringana na wendi waku uri utarie. Andu aria marahoya mawira, aria maraigenda kuiga biashara, mundu wothe wina ibataro ritiganite, ndahoya wendi waku wikike kuringana na uria wina meciria na mubango iguru riao. Ndathiriria kirathimo kuri andu aya, utugi waku na tha ciaku imerekere ni tondu wi ngai. Ni ndamarathima ritwa-ini ria ngai thi, ngai muriu na ngai roho mutheru. Na ithuothe tukoiga amen amen amen. Ngai witu atuteithie, twambe tucoke he producer wakwa nigetha atuhe rwimbo kush atuhe rwimbo ruria rwitagwo mutikahumbwo kanua na mahaki. Thutha woguo tutonye thiini wa kiugo nigetha turikiririe first service nigetha tukihoe na andu aria megukorwo makiumagara tondu ikihanda thaa igiri niguo turikagia first service. Itos first service ithira na thaa igiri cia rucini arafu tutonye thiini wa second service. Koguo kush atuhe rwimbo mutikahumbwo kanua na mahaki thutha woguo nigetha tugithie na mbere. Theophilus TV, Murata Wagai.
igoro nedo aya kanyo ba yo zakereka nya mekerire muradore inya ayo ne jamba ne somora ko otaka otako igoro nedo
Theophilus TV Murata Wagai. Amen. Gai wito arogosho na barario ni toru ni mwere na ni gai mutheru na gai mutugi. Karibu sana dhini wa Theophilus Television tuwe dhini wa as fast service itigitio dakika nini dakika 15 noto igire dhini wa second service na gai wito ni mwe hoke kuna ni mutheru jitago Reverend Rachel Wakuria na gati ya gai naga kunyito geni wewe live na tuwe live mwena wa YouTube yako na YouTube yako itago Reverend Rachel Wakuria na uhotwe live mwena wa Facebook na Facebook account yako itago Rachel Wakuria na uhotwe live mwena wa Theophilus official page itu itago Theophilus TV na ni uko na bisha yako na bishop hii hau nitodo ninyi ki ile ile kuo na gai wito ni mwihoke kuna tunyita na gira na wekwa bia o Monday ginya Friday 6 a.m. to 10 a.m. na oho toka nyitare na mwanawe mudhenya wa Sunday roshine 6 a.m. to 10 a.m. dheni wa hema ya getu gano. Na to program oyo tu ni ture program ige nyige to abagiria program shito Theophilus TV kwa bia thaiko mishi ya roshine kongo ni goto nyita na gira na Bishop John Gethire wa Theophilus Church kwa bia thaiko mishi ya roshine genyadhi na ashara madhamere tukaigira dhini watafarira itako mahoya maru shine na kwa bia dhina ashara genyadha inya tukanyita na nani tuinawe uratu na tuinawe idhweri na tukagitiri dhani ya wega genyadha inya kwa bia dhina shia roshine tunyita na kira na wagoi waka hoi dhini watafarira ito etago dia inedi kushia kuthatha ya kwa bia dhina genyadha mwaja 10 a.m. to 1 p.m. kwa bia dhaa mwaja toka mkira nyebo hani ni tugeaga na hidari ya gushokera kehujio kiria bishop kuhujeti ya roshine kana huwaini kikoro kia roshine kana huwaini na ni kwa bia dhaa mwaja ginya dhaa ikumi kwa bia dhaa ikumi ginya dhaa imwe shia otokoka na shia huwaini tuka nyitani na nyabra wa mudhoni dhini watafarira ito itago gitu wabaini kia Jehovah 4 p.m. to 7 p.m. na kuma 7 p.m. ginya 8 p.m. tukora kuna nyeboja katushia kutatha ya tugethu thirawe horo uo kahora ginya dhaigiri dhaigiri shia kinya tuka nyitani na bishop kwa beri ya dhaigiri shio tuko madhaa meri ginya dhainya ihidari ya madhaa mahoaini tafarira itako mahoa ya mahoaini hau ni hoga ya tokinyetie na tafarira isho na weekend ni tukoro na tafarira ike mudhenya wa Saturday roshini tukoro na tafarira etago vigari shia Jehovah na tunyitana gira hau natu gateri aito magoka othe tuka nyitani na nao na tugakorwo tukiruta tuigira thini watafarira itagwo vigari cia Jehova kwa biria thinashara ginya thainya cia rushini kwa biria thainya cia rushini ni Saturday thainya cia rushini ginya tha mugwanja ni tukoragwo na arimo eri teacher Gathu na teacher Sara na ni arimo by professional ni arimo a secondary na nio moka ni tura thie tugifanga fanga gukahora nigetha tukoragwo atwe na ciana na kina ginya toi na yuthi to ni makoro na ihinda ria kurutana magigutariria mathina maria makoragwo na ciana nigetha muciari utaukirwo ni mwana waku kwambiria thainya ginya tha mugwanja na nigetha uhote gukorwo uri ungikarani na mwana na kiria gitumire turehe arimu ni gukorwo arimu nio maikaraga na ciana ihinda riria rinene ithu guikara na ciana citu turaikaria na ciana citu mwaka ucio wa 2020 na ni turanogete ndimutokoretie turanogete tukarona mbucia na irarema na nona ni turacoke iria arimu ciana marathire kuhura ciana marathire kuhura arimu kogo tukirehe arimu nigetha makoro magitutaria gatagatini ka mathina maria makoragwo na ciana na uria wi mucia ri ungihota gukopu na mwana waku naguo kwambiria thaa mugwanja tugatonya ihinda-ini ringi tugakorwo tugicokera tafarira imwe kana imwe ria dana tuhunjagia guku ni macokagira rimwe tafarira ya kigongona giothe ikuno theru kana rimwe macokere tafarira ya mahoya ma rushini kana mahoaini tugakinya hau ginya thaa ikumi na tugagithi tukambiriria thaa ikumi tukanyitania na wagui wa kahwa Saturday thaa 4 p.m.
to 6 p.m. thenye mathaa meri tugakorwo tabarira itagwo rugendo rwa wendo koguo ni wega ugathikagiriria haria andu mabaniririe na haria mokire no ngenda gukorwo na ugikorwo featured guku muke na muthuri waku tiuke beika uke na muthuri waku na muke murieri mucoke mwari getha ndukahe no yugika beika ndataro yugika deika no no guheana njuko cia bishop ruko gu murieri mutingihana njuko mukorwo mukiaria cianyu no gutwira gutwira no tutumire message thimu ino 0750 237982 na no wifaga to wifaga nitha ugiuke na oho ni jwe single mother simaro na hata muriganire mutiriganire ndoka ngwire ndoriganire we ndoka ndiuge ndoriganire we ndoriganire haya tugakiuma hau tutonye thini wa madiko matheru nigetha turikiririe second service a first service ini kikira tumathi ugo second service umuthe ndironeka ndenda okuinuka okuinuka reke turore twirute undu wi haha gwendaga kwiruta thiini wa the 429 uhoro wa kuraha Jehova gatagateini ka muiyuro kuwimba wimbo wa shukrani hata kukiwa na mazito tunang'ang'ana ati gatagateini ka morito mothe wimbo wa sifa nitawimba nikugoca Ngai ona kuhana uria kuhana nitamsifu Mwenyezi Mungu mwathani erogocho the 429 kuma verse 1 tothome verse 1 verse 2 3 ginya verse 11 verses 11 twirutie uhoro wa kuraha Ngai ati tutivati kuraha Ngai ati we Duncan Mbogo ndirakuona hau Duncan Mbogo chege ati urahage Ngai uriria wiwira riria uraria riria uranywa riria wi muno bimo wa mwire asha Tuinaru mboto kwa nita mwimbi ya Bwana kwa kuwa yeye ameniona, amekuona na amegojea wimbo wa sifa kutoka kinywani mwako. Lakini sasa atiru mori tumoka, tutikoosha Ngai, tutikuinira Ngai, la hasha. Tusiwe wa Kristo ati metagwatia adu waweiru, kana adu watu wa kujipenda. Ati sisi tu tunajitakia ati ni idwe tu hatire mudoge madiko maroiga atiriri thini wa thafuri 29 kwa biri verse 1 na bashi ya mago ni mowe twira thafuri 29 kwa biri ya verse 1 atira hai Jehova inywe ario amorugu rahai Jehova atendiwe wiriri ne hinya amen uhoro wa kuraha Ngai ona kuri na morito Job kwiri moriri mutumia wake atiriri akimuria mutumia wake amwiraga kota giruma Ngai unigethoko Job akimuria ati kai tukiri ona moko makwa mukagira maundu maria mega riu ni ithu muthenyo omothe eri ukayukwari ataka aria matari mbuguiro kai tukiri na moko makwa mukagira maundu maria mega niwe nani ithu twendaga kwamũkĩra tũtirĩ ũndũ ũngĩ twendaga kwamũkĩra o maũndũ marĩa mega ndwĩtĩkĩtie atĩ na rĩu mũndũ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo niĩ ndirĩ ndona andũ magĩũka kũnjĩra niĩ ndirĩ ndona niĩ hakwa ndĩraria hakwa ĩngĩkorwo gũkorwo mathiĩte magakĩona bishop niĩ ndirĩ ndona mũndũ agĩũka kũnjĩra tũthamakanie reverend nĩngĩgetio nĩ Ngai rĩu anjĩkĩte maũndũ maya mothe anjĩkĩte nĩkĩĩ andathimĩte nĩkĩ ahete bici ciothe ahete nĩkĩ akahe ngari ici ciothe nĩkĩ akahe mĩgũnda akahe ũgima niĩ ndirĩ ndona mũndũ ũroka kũnjĩra ũguo no nĩ mũkaga kũnjĩra atĩ rĩu Ngai atũmĩte ngerere maũndũ-inĩ maya nĩkĩ Ngai andiganĩirie nĩkĩ nĩkĩ kĩratũma ũguo Kai agetwo Ngai marĩtwo make tũkamũmenya nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo atĩa Daudi nĩgetha oige atĩ na ti itherũ au ile teria tanyirio ni Saul rire Saulo tondu Daudi akinyete mwisho wake Daudi athiria kirugamaga tagatiri kanya mutaga korona undugamite kogwo itaria Saulo ri ari mwena uyo urio na mwena uwo mutho kogwo Daudi erugamite hau ati atigareti hanini oke anyitwo o hindiro Saulo rathi kunyita Daudi Saulo akero afilisti ni ma ni moka tondu Saulo nikumenya menyire Daudi ehithite irimaini akiruos afilisti ni moka ni mahithukira marenda kuya ngano citu hau niho Saulo atiganire na Daudi na agithie gutenyerania sa Daudi akiruo aguo ahetire andu aguo atia
augire atia tajira ire to riri ugire koguo nigetha tuwe handu hau ngai wa ihonokero riakwa akihatu na titheru akiuga ngai wa ihonokero riakwa nigetha hatu oguo nigutenyeria tonyi koro ndatenyereti urangionire koguo no tuhote kuraha ngai Woteku makania morito maria turagerera. Ndero ni Judy Jerry, George Carey, Teresa, Jine, ni nabashi ya magoni ni 665. Noto hote kugerera ni gado genye muradhimi. Noto hote kugerera na tukigera gira morito inye mara mwede turagerera. Noto hote kuruga matuge kweli kuna Mungu binguni. Kuna Mungu awezae. Noto hote kurahagai ona kulina morito mashio mwede. No urore mwono waku emuru aruge. Jehova newega, nedoiga newega, nekoreka retoa, reaku nejika. No hote kura hagai, ate wakira roshi nini guaduire. No tokinye hado toage kuria gai oshiuria. Muria murugu dea gira maya neke. Ate rahai Jehova, inywe aria murugu. Koho ahari ya kerele ya thomaki ugeke wakati nilikuwa na itafakari. Dirona ka ahari ya gai mamu wa shaka hikitodo omothi weu. Tuina shia na mishi. Kana tuina shiari. Tuina ke. Madiko mako higate ya. Ate. Tuina shiari ya shiori. Mushiari wako na kuhura. Ohora kana ndio kana ohora waku ninyo na da ohora wakwa agacoka goka kanyita haha muno makiria beni akanyita haha karega nani uguo agatondu ona ndi muru ndangithi kundu kugia gethe mamiuki koguo egucoka haha kire haha rerere haha rekie kurira haha acoke ambie kunjira iyera njira no tohote ithuiri niki gitumaga kwagia kuritu kanini niguo tugaga niona ningutigania ngai ningutigania honokio ndirona faida honokio ningereire ningereire tutiganagia ngai niki taru mundu wetu Duncan Kariuki arajira listening the word of God silently under house isolation isolated gatagate ini kakarumuka wikarite gatokaru job agetire karumuga karokoro gatagate ini kakarumuka ugakorokoro Duncan Kariuki ikarite ri no ahote kwira ngai ndacokia gatho Nedako bararia. Ati kwiru mwikira adhile mwena wole na mwena omotho. Hidio tura heteka iki. Lidia tura adhile gogo ranyo nage ya litaru dewika dhine wa studio noeza kewaro wiki kiyoza dewika. No kurutu inadu mayure te wuko igiri na mask. Na hagire halitu ginya kumuwa liria. Ni mask ni itumaga gaka aja kodo kuigi muno kuthie appointment nige. Nige za dikai kuigua ni gumaja. Vie hado guthi gwikira mask ni ditigirite mask muno todokoro hiki dukihinyagiriria niki no no nginya jikire tondu wa watho ngothani roto taithia koguo ri riria turathia guguo riu no tuhote kurahanga yona ona kanua geka hinge na manyurume mahinge tutige kuria ngai turi a Kenya nginya Kenya ria mari jwa bururi wa Kenya riu ma turagerera niki riu a Kenya ria mari jwa bururi wa Kenya tene ni uturaiguagira tha 2020 ni uturaiguagira tha Tui wako ole kwehile. Tua kairiri kanale. A Kenya itona mema furulini masio. Woi kaido haroroke. Leu a Kenya asio ni vice versa. Leu a Kenya asio ni omara igura furuli wa otha. Ni ule atokuire. No kataka teineka odoyo. No tuhote kuraha gai. Tua bararie gai. Tutiku tuika watu wa manugu niko. Wakelele. Hey, ma complainers, ku complaining each and every time niko complain. Niko tiri ruibo ruogoshi kumbatu ni nito wa Kenya. Lili ya beli rashitu itara mukagira adole. Nitore ragaka yodo. Gaya roto saidi. Ati idu tuli ari ya morugu. Rahai Jehovah tiniwe wiliri na ehinya. Adu marona taga yetara ruta wera. Makuli gaya kiri itaniki. Tukahura muno rurerwa Elijah Miller gaido gakire rege oiroleire dino yogethie na bere ni twagothaitha turingire kyamoga rurania maundu na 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 gaido gakire rege oiroleire riu ugu niguo andu maraiga turiekuraha ngai andu makona ta ngai atari na hinya
na ukaigua ginya andu makihuthie ginya kanitha atiru wahunje ni marugame riu ni guthoma thotho ma tukaigua ti shaitani Jesu arikia thiku 40 shaitani ayuka kumugeria akimururia muceririe thiku nyingi matuko maingi kirikanio kiuga matuko maingi akimbora gikorwe no murwa Ngai ri kota gigarura ihiga riri shaitani endaga marianire na Jesu Kristo Jesu imite kirimaini garura ihiga riri uri onetuaga we ndarenda akimwira Jesu ithe ndamuta akimwira ri kwandike ndukwandike to mugati ogituria mundu muoyo indi ni kiugo kimwe kiumite kanuini ka Ngai shaitani ndakireire hau angikorwo murwa Ngai ri kotangiharurukia kuria kuria thi no igite ni agathara ikake ona ndaugaga no igite ni agathara ikake makunyitire na hecia okinda yaya kimwira ni kwandike ndukanagerie Jehova Ngai waku riu ni kuigwa tuiguaga uria shaitani eraga Jesu Kristo riu muthi uni ithwe ti guthoma atungati ni marero ati agikorwo ni murahunjia na manothi ngumuregete kuhoera korene no yehere niki murarega kumihoere thine niki murarega niki ama athe sinao kai murarega gwiti kuhoera agikorwo mahoya uhoro wa matihoe korene no thine uguo niguo ni kuigwa tuiguaga uhoro wa shaitani riu tumuonete na maitho ndumuonete na maitho agiuka ukorio kiuria ugakiraki Ngai arotuteithia Ngai atoririkane niĩ nĩ njĩrĩga kwaria na kana kamwe ga kairĩtu gakwĩrĩirwo nĩ mamwe na vava wao na nĩ kaluzĩte ciana ciao ingĩ ciana ithatũ brother ciake igĩrĩ na ka sister gake ũkoguo ciana ithatũ ciao cigakua cinicio ciambire gũkua mbere arabu baba wao agĩkua arabu mama wao agĩkua no kana gakwa ga gwĩthomithia na kũrora koguo tũkĩaria na kana kau rĩ ndakoragia nĩ ũndũ ũrĩkũ Ngai anagwĩkĩra ũgakena mũno agĩkĩnjĩra gĩcoka gĩkora nĩ ũndũ ũrĩkũ Ngai aneka ũkarakara mũno ũkona ũndũ ũcio tatabatiĩ kanjĩrĩrio kiugo gĩkĩ gakĩnjĩra mamu harĩ ũndũ ũmwe ũndakaragia nĩkĩ bamĩrĩ itũ yekire Ngai rũko na tondũ nĩko kĩikaga gĩtigarĩre bamĩrĩ itũ yekire Ngai ngĩmũria bamĩrĩ ĩrĩkũ ya mami witũ na vava witũ gwitũ mũciĩ na brother ciaku icio igĩrĩ ciakuire na gasista gakwa nĩkĩ mekire Ngai akĩngĩmũria nĩkĩ tondũ nĩ kuonania Ngai harĩ ũndũ mũru bamĩrĩ itũ yekire kari ũgwitũ oraganaga oragire brother ciakwa igĩrĩ akĩũraga sister yakwa akĩũraga mami na akĩũraga nginya vava witũ ngĩtigwo ndĩ ika rĩu rĩ gatagatĩ-inĩ ka marĩa mothe ngeragĩra rĩ ĩkorwo nĩ ndĩ sister kana brother rĩu ngĩona ena bitterness na gakũrĩte na bitterness ĩyo thaici gĩ form 1 gakũrĩte na bitterness ĩyo ya rĩrĩ karathiĩ form 2 yani ya ũndũ ũcio ngĩmũrũndũ ũcio nĩguo ũkoragwo ngoro-inĩ yaku nĩ ũkũgĩte ihinda rĩnene rĩu nĩguo ngwendaga kuga atĩ ndikiuma hau njũke atĩ kwaria maũndũ macio nguaga ũhoro wa rĩrĩ nĩ ũndũ wĩkĩkaga andũ makona tondũ nĩ waigua kau karanjĩra rĩu ndageria kũmwĩra tũbatiĩ gũcokeria Ngai katho tondũ nĩ watigarire kwanyu wĩ remnants nĩgetha we nĩ ũkahota kũũmĩrĩria ciana iria igakorwo ciatigirwo nĩ manyina na maithe na iria igakuĩrwo matukũ-inĩ maku nĩ ũgaciĩra niĩ nĩ kũrĩ Ngai ndoirwo handũ hana ngĩthomithio ngĩrerwo na ngĩhana ona ngakera ndĩkarathagĩra ũgakorwo mũndũ mũnene nene Ngai nĩ agakũririkana na kĩ na kĩ nĩ ũgakota kũũmĩrĩria watigirwo ũguo nĩgetha kũhĩtũkĩra ũgakorwo wĩire atĩ rĩu ngĩmũthomera maandĩko ati ni wega ithe Ngai wa ciana iria itarĩ manyina na maithe rĩu nĩ ũkarũga mauge niĩ nĩ nyonete Ngai akĩndera na agĩthomithia koguo nĩguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ tũtaraga o maũru marĩa Ngai atwĩkĩire ĩ mawega twĩrĩire atĩ rahai Jehova mũkĩgane riri wa rĩtwa rĩake thathayai Jehova mũige metie na ũgemu ũrĩa wotheru
kogo tu ina maudu meritu fatigo koro togeka. Ate tokega ntoganeri iri ware etu wari yake, na tushoke tumutha adhaye. Ta imagine wa tuladi koga nana, tu itafururi wa Kenya tuge nituonete gai, mwadhani ya gosho nituonete gai, itafururi wa Kenya, Dio kana nila njita, nituonete hinyo wa keri iri wake, waa. Adoma agyo na totarifiyo. Atena nitura adhaya murugu, toa go adhaya. Toro ya gai ni muega. Nui kumu adhaya ni kwe katea. Gudhaya ya gai ni kumu ya wene weo. Kumu adhaya. Kumu adhaya. Nitori ogiuka. Tudhiyaga kido gitago massage. Aria madhiyaga. Atia kwe iga atia kwe tuara bere. Mihuko edago mihuko ya sati. Aria magidhiyaga. Nikuri andu magithiaga massage of ukaigwa mathire kindu gitagwa ti magagithie jacuzzi magag mathia kundu jini kuigwa jigwa bohoro kiheano tondu no nginya githie salon kuguri nikuri andu mathio kaigwa mamoiru muto mamoyo muto mamoyo magoro mamoyo moko mamoyo ku maudu tamashio mudu agagithonde kuru ukaigwa wega ukirite nake ngai nietereire rwembo rwa guthathaiyo bururi-ini wa Kenya ta imani tukimwita ngai muhonania na bururi witu ni gukura aku andu ngai we ngai muhonania we ni uhonanagia riu hinyo tikumuhetura muhe mabataro ati gatagatai-ini ka muiyuro uyu haga rwembo rwa uthathaiyo ni tukuriranga ngai ni uhonanagia we ni uharurukite bururi-ini witu wa Kenya ni uhonanagia ni uhete nguraro ciaria maratihangitio ngoro iria iraitataga matata mathakame ni uhona ni tukamwira icio na hindi tondu turamwira ni uhonanagia ngai ni ugitagira na hindi tondu turamwira ni ugitagira tondu ni uikugitira gwikai tondu wi mwega ni uikugitira hindi iyo kimurimu gya covid ni gitonyete bururi witu wa Kenya na gitonyete na full force wi mugitiri ni ugitagira ngai ni utugitirite bururi-ini wa Kenya ni ugiririe uru tukinyire hindi uri guturamwira na kwina uru bururi-ini wa Kenya ni ututuritie muoyo we ni guturagia muoyo na kuri aria makuite na marakua nginya ndagika-ini ici ni ututuritie muoyo mwathani ero tutaithia ino iro rwimbo ruthathaiyo ni rwetereirwo kuma kanua-ini gaku tiga gutuika mukristiano wa riri mabataro hingo ciothe ni kurira ni kurira ni kurira ira ngai ngarurira riu wambie kuina ruria garurira tondu ndu ithira haraya wakinyira ikinya riu riaku nunikaga riaku ikaga kiria riu ni ihinda ria tucenjie ni ihinda ria tucenjie tuambie kuga atia twambie kwira ngai wi mwega ati ni tu no tuthunguthio na kwina moritu atakiri ithu turetoritie muoyo na nikio urona tha ici ni ndiathikagiria mierio ya ateti wa 2019 itondu kirio YouTube-ini ni guthikiriria wathikiria muteti akirwo na riu kiugo giaku kia muico iri 2019 gucoka na kuu no kwira mareraga Kenya ni uguo no riu thaici uraigua makirwo tu muteti taguo ciugo ciaku cia muthia na riu ni kuhimiza Kenya muthi na mbere kuhoera bururi witu wa Kenya kanitha uhoera bururi witu wa Kenya tondu twi hairo icio nicio ciugo iria maroiga no tene tiguo maroigaga ngai atuteithie kanitha wa kai rwimbo rwa guthathaiya ni rugwetereire na ndukathathaiye ngai no hika mwire wi kai ona ndwarite kamurimu gagokite githite riu ni hinde ria kuina rwimbo ruria rwa James wa etagwo James wa nyoike ni ti rwake riu ni rwake ndwari yaku Ezekia kwera ti rwake riu ti ya ta jeri mwini kwera ti ya gokua ni ugutura ndwari yaku wewe Kenya gwira ti ya guku riu ni ihinda riega ria kwiyumiriria na ciugo icio na gwitikia ngai
Amen. Gatagata ini kamare mothe mariko. Ruipo ruo thata yoro tika umeto nwe netu ito. Totikari ganone kwa osha gayu ito. Totikari ganone kwa barari ya gayu ito. Totikari ganone kone nehiya. Gai no gai. Lero ni Miriam Mwangi. He is still God. Yes, no matter what. Despite your challenges of all we are going through. Odoshio turagerera. Do tomite gai ya shedia tige gotuika gai. Numu ihokeku. Numu theru. Numu tugi. Na numu nene. Nadanyi hanyi heiruo. Isho kashi yake no aratha maka. No aratha maka. Nigena yu ni Israeli. Todo Israeli tiga niru iboro wa manugu noru wa makwari le meweru inere. Eno Israeli me misiri matiane nugunaga. Me misiri matia nugunaga. Ona omu magiri yu medahagu ikara misiri. Nema kopete la laifu ya kwa adoni akafuru. Kogo na idhu mudha nyo omudhe na idhu iturali niyo ni kiuwa kia gai mutora muoyo. Ohoro wegi kwehoka gai na kwetele rakai. Udhata ya gai. Tika kumudhata ya kautiro lili orona kwa kukiruga na gasi. Ona ya adhira ni dago shokeri ya gatha ogai. Ni dako wabararia. Ni dako nene nye na ni dago togeria. Maudu mothe ukeraga gai niwega. Ukeraga gai niwega, niwega, niwega. Owewe huli tuo nitha na dugaruruke. Amen. Toni mutugi. Na umenye the momo, nuone mudu wago wako nuguna. Mudu yu wago complain. Gaido kago shokia mudu yu waman watogo togo. Uwani wakiri kaniro kiro higa. Mudu wa, nanikio, ajob ni eri luwa teriri ugitho madhini wa job. Ni job ke? Ni job, ni 39. Ni eri luwa koro watogo togo. Iu no shura hura togo togo. Ni guwari liyo ni Jehovah gai. Kuhu gai ya tutaibie. Reke niho. Eriwo uhoro wa togo togo. Kiro no shura hura togo togo uko. Gai ya kirakara ni todo odo usho. Daga kuona adhaji nika mudho. Mera mudha nyawaru usho niko dikweza. Kuhu gai witu wa tutaibie rushini roo mwode. Nihitha tutikahe wotuika. Ado. Dinaona niha. No ni darora wega nika niko mwera. Adu amanu guniko. Adu anidero iboru nito ni James Gishoro ni gado Miri Gitonga. Kwa katakati inekama shio mwode dhinu wa first service. Ruiboru wa thadha yoro tika umekanu inega ito. Ruogoshi. Nigu kuinira ruiboru weru. Nigu kugosha. Todu ni gai wito. Na shaitani gikeno giyake nidia turane genera gai wito. Kiu nikio gikeno giyake shaitani. Shaitani gikeno giyake tiriria araigwa ruiboru wa thadha yoto kithadha ya gai. We muhole li gai. We muigwa tha gai. We mutheru gai. We mutugi gai. We munene gai. Tuka mutatha ya. Tuka shoka tuka kaku mugosha. Tuka mugosha tuka muerate ya. Gidhi we gai tutuwa kugosha. We watulire mae. Jira mae ne. Netuwa kugosha. Netuwa ule muega. We wahono. Uguo. Toni gai. Ati muga tuthatha ye. Tugwete. Tugani uhoro waliri wake. Idhu ni ati wetereire. Thini wadhi yode tugane. Tugani uhoro waliri wake. Turi a Kenya. Kenya na marijo ofrori wa Kenya. Na Kenya na marijo ofrori wa Kenya. Vastiri ya rigate muga abuwa jovani koga aboraga. Oko wiria ine. Murugoshi ya wiriri ni hede ego keruruma. Owe Jehovah karuruma. Ko iguro lia maimaiki. Ati ni hede ego ruruma. Inyo mukiona ta taratha maka. Mukiona ta a tutiga neirie. Ukona ta tararia. Atene hede e korarama. We gai motora muoyo. Arogo shio tene na tene we Jehovah gai. Kigo gona kia managia kuthera. Atene korarama arararama. Ate niko Jehovah mugabu wa Jehovah niko gaboragaba. Oko iria ine. Murugoshi iriri ne hede ego kero ego. Ego ke ruruma. Na nekia rurumete. Turadho madhini wa Thafuri 29 narutwe verse 3. Aria maroria. Nekia rurumete akaruruma e. Akaruruma. Eko ego kai COVID-19. Ni mururuma wa Jehovah gai. No kaga wakirio ni madagetari.
mafururi mari mari igweta ma ngihota gukiria mugambo uraigwa mandiko maroiga ati Jobu akimwira ati niwe woyaga ati niwe ukaga agathimithiria hendi na ngwa agaciatha ithiga turikirie handu na igathiga turikirie na itinge miss kogwo ciethaga ci okaga ri heni igaturikirie muti igaturikirie nyumba igaturikirie materi guga corona landslide riu ni ati Jehova ni hindi ekuruma riu ni hindi erurumite wo urona gaita tari wira ru aruta ukona eta twatiga riu e wira ine na tikuga ti gukorwa ti kururuma kwa ngai erurumaga ati tukona maundu maria mega karithwe a Kenya karithwe bururi uri turenda go maundu maria mega kai tukirikiti ati murugu gukorwa ti moko ine make no maundu mega turamukira atiru tukagosha riria na tukamuthathaia riria korone gathira asha ekuo nerio guku aisiraeli matia goshire ngai atitoni makinya Canaan asha aisiraeli yamonie ni twatuikanire machuthirio makiona ri ni iria itune ni twari ngai thini wa Exodus 14 tone homageire morito gendo ni ciukire akafuru niguo mokite barathira ruruma aisiraeli gukumiena ni ile mamu no ni ile mama rora aisiraeli amisiri niguka maya ni mai ate hau Exodus 14 aisiraeli magereire morito ine no riria mari ngire marwa makiona haria merutiro ni Jehova Ngai maandiko moigaga thini wa Exodus 15 Musa na mwari wa nyina Miriam makio ya ihebe makio ya indo cia kugoca Ngai magoca no matia mugoca ni gukinya bururi wa iria na uki makimwira we barathi na mumihaicinwo mutumite ukamaridania na kuu thini wa mai magatonyerera mudu gwito hana dagoshire ngai na darahire ngai na dabararirie ngai ni tondu akoyo ciana igiri kamwe tu na ni amenyaga kau aheo gatoro kanithaini na Samueli enina miaka gitoro kanithaini agaikarage kanithaini damugoca to ni amenyaga hena kangi ndiraheo mudu gwito Ibrahimu ero ni ngai Abrahamu kira giuka ndutire mono wakwa twike igogona Davi akuruta Isaac ena kindu kingiatigetie ati na tigogu inu iniera hire Jehova orio ni mwana ake baba ngutwina cio mwaki twina guo kira kindu twina kio ina yo ngodu ya guthikurutira Jehova no uri ara achokiri mwana ake akimwirate gaine gwika atia tanjira yuri amucokenie te ya Ngai athikira Ngai wiho kekai tiga ku atiginya Kenya ni mari jo bururi wa Kenya muri tu mari muragerera ndugatwikaga turi gocaga Ngai riria ati uriria tu kwina mori kwina wega iria we uraigwa tu rugo gitswing wikarire sina tabu asha kogo Ngai wito tutaithie muno makiria ndukahane ithu ni twari Deron Steven Okanda amwirie God will provide Jehova Ngai ni ekuheana nitone mwihokeko nyekuyethera githe hau guku ithitiko akiri akimuturike provider akimenyire weti wio heyanaga ti Abrahamu heyanaga ni Ngai kogo Isaac ko hagwa kinyita kaundu kogo nani no ani providere onani no ahe muheyani uyu Ibrahimu aganiriji mwagai aganiriji wake ihide niria ruoru na tori Ibrahimu ni amenya ni mwana wako ndathi kuruta no erire mwana Ngai ni kuheana Ngai akiroka kiona haya o no ine rwebo ruogoci no athathaiye no agoci oguo wothe no ajire ndi Ngai muheani riria ndamwitie mwana wake ndathi kumuruta igogona Ngai akiona haya koguna uyu akinyite hau no arute rwebo rwa wira ruagota thaya na goce Ngai akiheana maandiko moigaga akiheana kiheifa gikiturume gitungu Ngai akirutirwo igokona koguo to riria twima wira to
torire hiko shina shama ere torire ya madiko mariga terere then you are verse 4 mugabo wa Jehova we na hinya mugabo wa Jehova ni mukaru ogukara ni mukaru ogukara mugabo wake na nikyo ndirakwira na nduri handu tatonyete mugabo wa Ngai utonyete ginya kuima royal family magakira makiritio ni waigwo kiru mugabo wake ni mukaru o mukaru ogukara utonyete kuri athini magakira ki adu makaga shigo magiuga mwathani rogocho na nikiro na turati dia tukiuga 2020 asia na itirathi chukuru ehirerere ihinda ria kinya ihinda ria kinya Ngai ni agatuma maundu mothe magirire na gutire kindu mundu kana undu kamugiria oke akurathime mugabo wake utonyete ni ha mugabo wake utatonyete uratonyo koraga thamaki mugabo wake ukoraga madagitari macio mararigitana macio maragomaga muthenyoge Ngai akamereithe ndurakigomaga thiukirine mugabo wake ugathi ugachukorari mu thiukirine wana biashara thiukirine magavana masenita durasha mugabo wake durashagura na gutiri urahota kwira mugambo cio acathi guthie ti umuthi taru no ujite njire njokira habu ni tuthi handu rienda gututhi tugacere anjire acathi guthi ndeto ni Janet Mwangi no mugambo wa Ngai mundu aroka kero ukaiguo murago wa guthagutha ugathi kuhingura ugacemania ni mugambo wa Ngai ukamaka kuria mu marathi mamakite na kuria mu maraigua wow, makona ni gatorume. Magathi makenete, makamenya ni wira wathira. Kogu ni mugambo wa Ngai uratuikania thiothe. Ukiriti andu ki gutari mundu ramenya atia kana atia. Na no mugambo wake ekurekia akoiga ni thio guku. Riu ni hand picking ya Ngai. Wiguaga aria ati ni gucagura gacagura. Uguo uria uigua tuthura githeri na mbocho Ngai ni mutugi wetigire mugambo wa Ngai utonyete thini wa bururi wa Kenya ni mugambo wa Ngai ni mukaru ogukara gutire handu taratonya na ndirenda kumenya kwina ngenge kana gutire na ngenge ni kurariru ni hau ni undiritigirira ndiramwira ni mugambo waku ni ndawitigira taru utuku ndiendete kwaria maundu mamwe muno no rimu mundu ni afusa gukari undu utuku tarekenya bethome thiini wa verse 5 mugambo wa Jehova unaga mitarakwa eni Jehova ni inagaga mitarakwa ile ya Lebanon ile straight atirirone kana ni straight haria unajua mtarakwa muti wa Lebanoni ukoraga okay riririo ni kama mnanzi unajua unapotiza mnanzi una utamani ukiwa pale juu akoroga thiete gakuriti uguo na gakoroga giwira wako ni gucere na guku na guku koguo ati mugambo wa Jehova unagaga mitarakwa eni Jehova ni unagite mitarakwa ya Lebanoni nwame ya mitarakwa ya Lebanoni ni iriku ido iliro ne kishiro ne kashiro wa mita shia sheni shi hadete ugo na iku waneka ishi taitage goa ni ato mete ni ashiro odete adu makageri ya kwehitha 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 kwekunika kwekunika muta ate mugambo wake unagete mitarakwa yani vigogo kila no ne ndu aria waigogetwo mutarako no ne ndu mehandite andu ega andu athaka andu atongwe andu maronekana ni smart upstairs ate mugambo wake niguo unagite
mitiyo ya Lebanoni tondu yakire ni yagoro nyumba ici itaraingirika andu aya mahotete kwigitira muno andu aya marigicirio ni madagitari ite fo matigakwe mugapo wa Ngai ugatonya kuo muti ucio nui muti ucio ndungikinyirika ugatonya kuo gatema gukama kothi na gwakirwo ki ati unagite mitara kwa iyo ihandite ukagiri gukari Ngai onocio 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 riu ugu ni guthi kwistroga onocio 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 ugona mundu ni arigwa tho ni kuga rip kiugo kiu kia rip uge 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 ti ukaigwa acha ni ngaigwa acha ni hakwa kijuge yakwa ngaigwa acha dikwenda ukama kagoro yaku igakira ki ukaigwa dikwenda na hanini adu shuru na wamesimama uguo mehadite wega mire banuni yorone kamithakata atumia igatinangi ugeturangwe gakomio mira mire banoni urona mithaka ya thuri mire banoni urona mithaka ya itonga igakomio andu aitu ni hinda ria gwitigira Ngai maundu ini maku mothe witigire Ngai andu tene marekirire indo ciathe mundu arathie gacitiga nigetha Ecclesiastes chapter 2 verse 26 hige mudu ashoka na gidhidu shiake ate kumenya nogo shiria Ngai agetera ashokererie igashoka Ngai agashinegera tena dareka gwarie ikanegero mudu re muthiko kogori verse 6 riga ona gotoroha goto hatoba akamitoha tuhie tagashau iri maciare banoni na sirioni igage toha toha tagashau ka bogo no yugo mitino gutoha toha kwayo yani niku ina niku cheza cheza waelewa mbele nyuma kando na kando ireko mitino erere irabiyo nirire uri andu marorura mafururi maria manene marugamite tami rabononi ugo maracera makoriti nyuni muonete dawa ya corona yani gutoha toha niki rewa ndo nikimara rewa ndo makanywa dimugo kuguothe andu maraigwa ndi wiki mara turera gotunywe mai mai andu matu hatuhiti ugu ni mugambo wa Ngai tu hatuhiti andu tene tro nyunywa mai mai nyunywa mai ro nyi giti mai mai hu ro nyunywa mai mai nyunywa o tu to hatuhiti ndi roria Ngai ui Ngai ni nginya ri o mudu rocini ukira na kaundu gake tene ni turera gwikira ikira maski igire igigo ikira riu nyige turero maski igire ni ugwati riu no kaligo ni atia ni gutuha tuhio tugitha tugitha riri na nikio kuhere thuigire ati atuiria maundu macio kiuga ni matuhugwatu ati gutiri undu mundu angiko kirikanite na kuri na kunyona gwikenia adu marato hatuho arafu adu marato hatuho sucio mide no gyunyi gyuthire ni gutuha ati ni mugapo wa Ngai uratuha tuhia nduguo ati uraigwa tiriri ati kurirwa tiriri ati Lebanoni na Sirioni igatuha tuhotaga shau tagishau kia bogo gishau no menye gishau kia hikuru gituha tuha gogo aishi ni ndeta go RK ni gituha tuha gogo kuruga ruga fiu ati ugu ni wandu maratuha guo na nikiro na andu maretira andu magetiganagira tarutirire ati taru ona andu ati inyu mume muri mutumutenyerere ehe riu ni muikare muiha to ni muratu itigira andu magetiganagira tukauga eh haleluya haleluya we hale na ndi ha riu ni hinda riega ni hinda riega riu ndire ni stand ni monyete riu ringi ni steam ya mai mahiu ni hinda riega andu matuha tuhite tugitha kihonia tugitha kihonia gutiri undu ngi no kihonia gikiwo ini kia Ngai muhoreria wa makumbi riria kara gukere ikumbi riri gutu covid 19 horera retikarara ni kuhorera rikahorera riu andu ni gutu oiwa Sirioni na Lebanoni mafururi ma mena hinya
Masho kanirei adwa US makanyitana na adwa nga China, nga Israeli, nga Kenya, nga Tanzania. Magietha madagitari maria mari hinya magietha kihonia. Magatoha toha. Makaga. Ide matireka meche manireta kwa Zoom meeting. Magathi ya uogu. Social media ni adu magietha kihonia. Adu ohori adu maregi tena muno ni guadu maradhi. Tiku adu lakati adu matike gitere. No ni togo dhoma kiugo ohori ya kiri. Nige dhome nye tereri. Ati ona gotoha tohia. Akama toha tohia tagashau. Ugu ni gotoha na toko urururururururu. Vivitari mweginye rege. Wow. Etagogai. Ateniwe. Weli de iria li shoka nerere. Legi shoka nerera. Niwe weli de mirothi. Ile are na danieri ni maineri ya mirothi. Niwe wamia vire. Dekahutia danieri. Na wadole madhi ya kono kia danieri. Magita burago neo. Niwe wadhile mwaki todu ni mwaki. Ule wakule ya Shadrach, Meshach na Abednego maiketio. Niwe wadhanile. Akira mwaki holera. Todu mari na mwaki dheni wawo. Kwa uwa mwaki doge ya hutile mwaki. Doge ya shinile Jesu Kristo. Tone mwaki. No ale maadhile kumagushia ma. Kigushia nyone miakio. Madiko maria dhini wa verse 7. Mwaka buwa jovo dheduki. Udheduki dhagia nenebishi ya mwaki. Mwaka buwa jovo. Luko utofatiko uraha. Udheduki dhagia nenebishi ya mwaki. Ta. Nuhuni nedo area mekaka welding. Ule wana ka. Ka mwaki kau. Ugoni guwate mwaka buwa jovo. Udheduki dhagia nenebishi ya mwaki. Kogori. Na mugambo unogwa rirekia. Riria arithe ndukithia kiriribe kimwekia mwakia kire horera. Hakuna siku wala dakika wala sekundi itapita. Yeye atakaposema na itulie bahari. Akisha sema bahari itulie. None ta makobe magi yani na Yesu kuwate hito tiko horera. Ama adhiri orimwe kwa sababu maji ya uzima. Ni wadha madhiri maima muro waliwa. Yeyu ya ni maji ya uzima Yesu. Akira maima madhi horera. Maki horera. Koguli, turatho maki uwe kineke. Tumenyate niwe ni wira wa Ngai mauduma mothe marekika. Ni Ngai. Ni hidari ya kumugosha. Kogu tutikiru kama na ta job kumuria shuria. Asha. Kogo, gaya gitu taidi tukirikiri ya fast service. Madiko mkoga 8 mugabo wa Jehovah new thingi dhagi ya weru. O, ginya weru wa kadeshi. Jehovah aga keo thingi dhia. Weru wa kadeshi. Kadeshi Barnea. Ati mugabo wa kia new thingi dhagi ya. Gukagia na earthquake. Oka iwa ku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 k
Sheri ati ni mugambo wake uthikithagia Kadeshi ile tugutwero wero wa Kadeshi Jehova akakuthikithia niguikite agatonya agathikithia agathikithia gatonyo na ndarenda kumenya ati guko ni gwa Queen ni bururi wa makui wa Queen uyu ona ndarenda agatonya kuaga guthikithia magatigo mathamitie kanwa rudu thatha yakai agikonwe wikite mamothe wikai dawitigira muno dakogosha muno gutiri ugiugihota ku gutiri mugambo ngi ona migambo ire gereketi geretie kugeri kurekio ya dimo ya saumu ya uki ya nam ya sanitizer ya mask nire mete migambo yothe dikiretie lakini kuna mugambo umwe tu twetereire kogo abererie kumuthathaya kumugosha
mugambo wa kwihinya wenyenyetie noga twenyenya nitwitikirite kurundo niturunditwo ni mawiko maku kurundo niturunditwo ni mugambo waku maandiko makarikie kuga verse 9 mugambo wa Jehova tumaga thwariga erike kurumwo igagiciara naguo ugatuma mititu ihururuke igathera oguthera nakuo hekaru ine yake kiria giothe gikuo gikoiga kai eririe kiria ki hekaru ine yake kogu ithutu tifati gukorwo tukinyitanira na nduriri ikiuga hi gainya tutiganirie ithu tondu twi hekaru ine yake ati twaroro gutukauga na kai eririe ati eriri nuigure madiko maraiga ati mugambo Jehova tumaga thwariga erike kurumwe gagiciara nanu nikinga tuma thwarige no nyito tondu ona kuri na gukuo gukurakuo nyamu cia githaka no iraciarana na tigo guo andu no maraciarana ngenge cia ciana mathibitari no iraciarano na tutigwite kise cio nene muno ya twana twa ngenge te nigakuo ni murimo ni gakuo ni murimo to ngenge cia ciana no iraciarana nuri kigia tuma tucokio ndu ini uyu ati ona gukikua guo mugambo wake ugikomagia ndu thiothe mugambo wake no ruga ni guciarano gutigagite guciarano ati utukione ati hi andu ara ruturaga thathaia ngai ni makuite othe magathira hi angi maragiciarwo thoriga ira igiciara weru ini na ni iguikaragwo ati uturia thoriga cienagiria owo shikania shiweru ini gutari mundu shitagira mai kaniria Jehova Ngai akauriria buraga cihe mai kogwo Ngai ni Ngai Yesu ni Yesu ati naguo niwe utumaga mititu ihururuke igathera oguthera no ikuharuruka kwa mititu ni riri ni miti ukona miti ni au ni kangori muruguo rukarekererio rukamunya miti kumunya na Ngai ni nditigirite Ngai agikondu ndiroragira tu ha tu video turi andu magiru ukona ni bururi muna mitira munyo ni ruhuho ni Ngai ne yake nyoga kora kanere atine gini mundu karora atinirie ha no yake munya nginya miri ukona kimutikia gwaka atinao andu aria mehakaro ini ni nawe tutibati kunyitana na andu acio tuge uima ati tubati kuga ati na kai twacuthiririo guothe tukauga na kai eririe ucio wi obire thina iguru gutiyo ni gwake tukauga ni mwihokeku wira witu ni kumuthathaia kumugosha tondu to mwaka tumugocerie tutikahania na fia mathara ria kanyamuga gakuria ke haha tumsifu siku zote milele na milele amen kogwo madiko maga Jehova ri ohingwiria ya muiro wa mai no aikarire gite gia kigio thamaki eni Jehova ikaraga ho e muthamaki mede na mede ati kumbo hindi ya muiro wa mai hindi ya nuhu riria mai maihurire makiihura irimaini kuma hindi yo Jehova no muthamaki eni athama kwanza madiko marauga wega ati eni Jehova ugu ni madiko moiga Jehova ikaraga ho e muthamaki mede na mede andu ni matige kuona Ngai witu tatara thamaka no mutha ona kuhana ogu ona gukwitwo ogu mundu akuri Ngai ona gukwitwo ogu eni Jehova ro gutura thamaka ga mede na mede aikarire giteini kio thamaki angalia na tamalaki angalia na tamalaki si eti hajui titi ndo ine kurakuo anajua na kama sio yeye angangali kindu gigi tingi kikite no aratha maka uko gukuri mundu Ngai ona gurirwo ni mami eni Jehova ni irikite guthamaka ati andu are mari hekaru ni mariugaga wow Jehova ena riri ni riri wa Ngai na tigu gutuka shotu kuga Jehova ni hindi irikite guthamaka kana ni uthie kana ni thie tikuwa guthi gwakwa ndire tote Jehova daratha maka gukoma gwakwa birira gukoma gwaku birira tiku kungiuga ti Jehova dathamakite angalia na tamalaki niwe hai ni siwe hai angalia na tamalaki uwe hai usiwe hai angalia na tamalaki la muno la muhimu sana kwako ni hili tu
waikara no thiguno theru ogwo tu waikara no thiguno theru waikara no thiku no theru nigetha wakati takapo kuja aseme mugambo wake ukiokwire okomio dokati go makete ha niguke no gake no kamenya ni daigira kihuruko ini kogo gai wito verse 11 ko ya Jehova ni ari hega kiride giake hinya wow Jehova arira thimaga kiride giake agikiheaga thayo amen ati Jehova ni ari hega kiride giake hinya ati Jehova ni ari hega kiride giake thayo kogo ni ciiraniro igire ni ciiriro igire andu aya angai merirwo aya meitikirite guikara hekaru ine aria gibaki wa eh amagisiria go dikorogine go isiria go ati wa acio meha kori no mariuga ati he ne hede irikete go thamaka go thamaka Jehova ni ikarire gitini eh Jehova ishoka ya keno iro aruta wira makirote Jehova kirinde giake ni gukihe hinya tiga kumaka Jehova kirinde giake gukihe thayo gatagatini kama ya mothe Jehova hekirinde giake hinya wa kuruga makirindi kire gigwitikira kurugama na iwa kirindi kini kiu nikire kire kore areda akihe hinya wa kuruga makuga nita simama imara ni mtete Bwana Yesu simama imara wewe ati jojo fashoke hekirindi yake thayo na nikiro na ndo amumena thayo kaligwa tiriro kaligwa mudo acimani na kugati kai wa rakenera ndo gukuatia agikuru Jehova ni uraheana thayo ri wewe yo thayo uheana ni auheana na gwako ukuru uishayo ri tieti mushayo cio niguo wigwaku gikinukire gigwako tikyo gigwaku mushayo ri wigwaku tikyo wigwakwa gikinukire gigwaku tikyo gigwakwa asha ni Jehova uraheana thayo kuri kirindi giake na gacoka gakihihinya kwa sababu ni jana leo na kesho kesho kutwa mtondogo atabaki akiwa Mungu na ni Mungu habadiliki kamwe. Mwanadamu yoweza kubadilika, mwanadamu yobadilika na nyakati na saa na muda mwanadamu wa kubadilika. Manake leo hii tunaweza patana na wewe nikiwa mchangamfu mimi huyo nateka kucheka, lakini kwa sababu mimi ni mwanadamu tumani hedege nawe kiromoke maru dakarete kogo hinya amukira hinya thini wa ritora mwanadamu wetu Yesu Kristo amukira ithayo thini wa ritora mwanadamu wetu Yesu Kristo na mwamukire gikeno kire kiumete gitindi kia uthamaki na turugame tu hekaru ine yake twirwo ndo ria me hekaru ine yake mona maundu macio mothe magikika mariwaga ate eriri amen na nikio ndakwirwo tuko utuko ni kunjaragiria na kundu nyuma o bururi-ini wa Kenya mutito-ini umwe bururi-ini wa Kenya na mutito ucio noguo gutigarite wa andu kurira na andu moimako na mutito ucio ri ningeririe ko thuthuria gwika research ya kunyone mutito ucio kana ni uthiaga kuhoerwo ndona acha ndona no nyamushikora guku no tikuwa njugire ati ningikirie thuthuria wa kuigana to ningiheirwo nginya ritwa ria mutito ucio ni ndikiri mucheri muno ningikimenyete uhoro wa bururi wa mutito ucio koguo mutito ucio ndawonari datu waroku kuma ihenya na adu nikuragwo mekuragawo na adu ingi moima reke ndige mukuga moima tuma tone nyeyo nirekuo tuma mutito-ini ucio kundu andu mekwihithite magithaitha Ngai kuma na ithaithano riuma rinene muno ithaithana riuma rinene riuma ihoya ria ithaithana o rimwe tu andu mahithukirwo kumenyekana ni kwa andu mehithite tondu ni kuma mutito wa mbere na wa keri andu maubuthurwo maubuthurirwo wa tu buthurirwo wa mbere na to buthurwo wa keri wa gatatu ni kuo tuma na kuma na ihenya riuma rinene muno na gacira kau gekuiganaga uu ikenjuge ni tuguronya na njigana tondu ni tuguthiaga nginya kumuka harurwo guku tigacira ungigaruririe uguo
Negashi na gotiri ugi overtakeiri ugi. Ni hali uri ya digo tida agigweta oto ogolete ihenyaliri. Nuni tutenyelire muno tuatenyira. Nadu ni kurago me kurago. Na kaumaga shirage guthi ya gogo. Yani kana kalikuwa na kuna nyingi ya dume guthi ya gogo. No nejiguire kia. Netodo gataka teine kadu area. Gayero tutaidhia. Adu area muimerile. Gataka teine kadu area matigiru ga shira ini kaumaga tenyera. Maumeri. Nwashige area muimadhuda. Tiko nyitu, tiko rago mora giru. Ninyo nile na beri ya yora giru yado. No are mui madhuza, tiko rago mora giru. Ni dilo gata nyuma gata gata ni kadu wa shio. Dina hithuri ya no, gata gata ni kadu ere maumeri. Matiro wa shere ni magetenyerere. Dina uga nyuma ho. Na diu, dina uga diu maho. Kwa udati wogu. Kwa gata gata ni kaya matigiru wa dhuza re. Niko uriru wa moriru wa nejira. Todo nuiwa megu to, megu fuataka umwe ore ya oku menyaga jireo. Mutitu shi ole ohana. Nani mutitu umo. Na kuma, niku kulete. Kuma na mterezo. Unuone, kurati uo. Le ule ya madhire, toni kumona mauna kona ya bere ya kere ya gata to. Aya gimoriru wa nejira. Na todu aya megu fuatite uyu gutongo leti na niahura jire ya bere ya kerea gata tumalieri magetenyera. Luwa shiri dona magedi aya gimori ruonijira. Leu ni gurumo kire geshaya. Ni todu aya mori ruonijira matira amenya nijire liko meko gerera. Mori ruonijira uga tagateini. Mushaya wako umakuria ya matigiru wadhuza. Mori ruonijira. Kogo kuri ruonijira li. Daira agai ya tutaivye muno. Nige thariri. Todo niga shira. Nikio madiko mara yuenyui adua ya kwa ruruga kakanini. Tika igwe tigira. Adua ya mori ilu nijirari. Ni adua ya mguona ga mapiriri. Todo amo mwane makwire. Ikeni makwire. Makwire ina kumakanyito mudu wa kora kwa naruhiyo. Na kora kwa naruhiyo ti. Tige kukugeshi ya physical death. Niko backslide. Kogo backsliders mauma aikimuna na mabackslide re. Na waya mori ilu onijira re, nimeko ujikira kakiha. Todo, gore ya kwa niku unaga, kwa ya ukoro meku una mudo kumira kasira inye rata njira, mesi yeno ule meku unumagira. Kogo gunaga re, ukoro wele, ate niturumiri ukoro ule ya wama. No, gaya tuta hivyo tutikae kore ra. Hoime muna fiwa madhara. Tuliruo nejira. Tubaki pale. Tuno nejira. Gashira karege guto uli umudu mwono uma. Uwo togore tie. Itari ulio vay. Na uti umakorora dhuza. Mudu ni gutenjira ni gunadu meruta ni gutenjira muno. No. Riria ya mahurile kona ria berere ya kerere ya gata. Tukogo madhi na ihenya umatina shukana dhuza. Aya moriruo nejira. Deraga ya tutairi. Nani hoi ni munu deragai. Gata gati ni kaya maturo mereire. Tikuwa deu gati ni niutuma hona bishop dina uodo. Doka kuihuri yodo itana uga. Dauga dina uga no. Gata gati ni kaidu turo mereire kiuwa kia gai. Tura maadhi ya gai. Gai ya tota hivyo tikaiku. Hatikai kumiro odo tolire haha. Tuthikiririe onafii wa madhara. Turu mire mudu tute kumenya. Ruki haki ya kukiuma tiri wadua ya ali. Hithi toho hati kumera muraga ni. Atanyere bre yao meshiri no ole ya mekuru mire ile. Ama tole kashira kako muraga ila. Kogo. Gainyego kuhiuguri wake tuhoe ni todo wodo ushio. Gai ya tolirikane. Gai tuigwere dhano tolirikane. Kiko kuna kia matuine. Thank you ni todo ya muna idwe. Ndashoki ya gatho. Ndashoki ya gatho roho mudheru wa gai. Ndashoki ya gatho. Na inda kuira niwega. Noe nikigia tuma ajugi ugo niwega. Dago shokiri ya gado niko tuwa liri ya nathafuri. Ukoro wegi ugo kuraha na ugo kwa bararia. Nito ni muga abo wakura rutawira. Rutawira ulio dhugude ile koheka. No watu ila aduwa kire digi yaku. Asio meha karu ini. Mekura hama kiwaga weiriri.
na wamera watwira ati tugie na hinya na tuihuru ni thayo ni gutwe thayo na hinya turirikane no tuike wega ndagucokeria ngatho na ni undu uyu ukunjaragiria na gutuko tutaithie tutikura gutiri umwe witu ukura gutiri umwe no witu gucoka na thutha gutiri no umwe witu ukurumirira rutani uri utari wa ma ngai arutani aria mangiuka thiini wa social media a maheni na mathara tuthare ni tondu wikai tutikorirwo ni njira ni tondu wikai tuigwirira ni tondu wi mwihokeku thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo wa Nazareti ndahona ndacokie ngatho amen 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 ngai atuteithie na turirikane ni tondu ni mutugi na ni mutheru hari undu ngatwambe twamukire rwimbo nigetha rithagire na ndagika 25 ngetuhoe na andu aria mekwendaga turikiririo second service twahoere na ndarathima andu atuma na uthini wa first service ndaria ũtugi waku na kĩrathimo gĩaku aria tume guthi twandaria kĩrathimo kĩa ngai thĩ ngaimũrio na ngai roho mũtheru makiumagara aria marathima wĩra-inĩ aria tũgũtigwo tũtonye thĩini wa second service ndaria kĩrathimo kĩa ngai na hinya wa ngai thĩini wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo twahoe na twacokie ngatho amen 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 ngai twakũrathime na wĩke maũndũ mega twambe tũcoke gwĩkuca tũhe rwĩmbo nĩngũcoka njokererie ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai No, oh, eh, kayu menye ule adui.
Yo ya digo de Dios.
kwera sirugo sia kumuhuna na gayoro nikiea Tadina guoya, e mozaida geitaga maidori, e muera mueve nyagiri de anu, matikana muenye, que anaiña umiri viendora, uyore tonera moderu, upore uida agaturume, correte guitigera. TV Murata Wagai. Wow, gai wito arogosho na barario muno makeria ni todo ni mwega na ni mutugi na ni gaiuria wagerire kogosho na kwa barario karibu sana dhini wa second service na gai wito amurathi mena mwike maudu maigandira mwona inyo the mokyuga hallelujah amen ithe wito amwike maudu mega na arokiriria kumuruirira arekiria kutuira thini wadhafuri atikiri degi yake arikihe ya gathayo na agashoka agakihe gikeno ushio niudu mwega ule tuiri ilu ni Jehovah gai thayo na gikeno na nijuika inyewika maudu o niyewika orogu wa tuirite tuithini wa kushokeri ya madhani, thini wa Deuteronomy chapter 23 verse, haria verse 9. Deuteronomy 23 kumaharia verse 9. Madiko mariga thiru shiniro umothi. Deuteronomy chapter 29, chapter 23 kumaharia verse 9. Ni watu ratigire ile. Ni toto nye thini wa second service. Na second service toto nye thini wa Bible study. Lake hoka ni turage tuwara noweka na tuwage shokiri ya gai wito gatho. Ni todo ni mwega. Jini wajikuni ya raja di tune thini wa second for the second service. Karibu sana. Na niju mwuthi nituwa shiriru yuma saposi kureki ya biriri ya thaigiri. Nikuthi yetuwa thiye muno. No gai wito no mwega. Maudu ini mwode. Atutasemaje, si unasema tu jameni Yesu yupo, ni kweli Mungu yupo, nimetangaza yupo, nimemwona, na. Haya, dhini wa madiko maraiga terushini romothi, dhini wa verse 9, vizu tidakiro lietrona, tura agiri uhoro warumena na maudumare magi, Deuteronomy na stand limo, nyani atura ni Deuteronomy 29,
kwa bireria haria verse 23 kwa bireria verse 9. Kwa hivyo kwa 29 ni todu deyado ma verse 9 ni 23 verse 9. Kumbukumbu la Torati, sura yake ni 23. Tulianzia mstari wa kwanza jana, tukasoma hadi mstari wa 8, tukasoma mistari 8. Lakini kwa wakati huko wa kupitia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunasoma kwenye mstari wa 9. Madiko mariga hidiria wikiraro inedia kuri tukukoro tukimulika kiraro. Tondu iraro shitu shigeko. Turali uhoro wotheru. Na nitwaritio uhoro wa theru wa nathini. No ujitikini na gitio kinene tukoro tukiroro theru. Wanaja. Tondu theru wanaja ni uravatarania na nikindu kiega. Kogori, uhoro wa kiraro. Kiraro ni gitu. Kana kiraro ni ki. Kiraro ni hatu thiyaku kuito mishi kure tuikaraga. Na waigu wa kiraro, kiraro gitiri self-contained, gitiri mashonet, gitiri bungalow, gitiri single, gitiri amavati, gitiri yabao, gitiri gadono, kiraro ni kiraro. Na kiraro gaida sera gira aisiraeri kiraro inikia mahiga. Ma korogo kiraro inikia hema. Kogo gayu ito tuka mnyati gayu wa ubaguzi. Yeye hapa habagui. Tiga yu wa kirathi. Atea ania theni muno. Aishine itoka muno ligo dinashio. Tiga yu wa kirathi. Ogo tigu watarie. Kogo tuke eruta atea roshino romuothi kanitha waka imotora moyo. Kiraroge ya kugu wagetarie. Gaida keiraga. Kana ore karika singo ka ore kaigana. Kiu ni kiraro geyaku. Amen. Na kiraro geyikiri. Gaida agagagu katutodo wedu oyu oya na nyoba higa odali ya higa. Asha. Kiraro geyikiri kigira gya gaya shere hiraro ine shitunikia. Tadikiri ulele de Israeli. Ati hediri ya wei kiraro ine umagari ito kahurani na adho shia kule. Niyoga vemaga oro wako hutia kiduogyo de kirea gedhahu. Kiregea tumaga meru olelea umagarete we kiraro ini. Todo kiraro ni kiodaku ratere noge koro kire lodging. Lelea uko imago uko. Ninyo nagari mwe circumstance ni tofosigi. Tuga dito wishilege togo kinyahado hana. Ta naikuru tuliarali naikuru muno. Legeto kumaeldore togo tuwekani ya ginyagogo tukona. Netogo kinyiruo nekafiu tuwenago uko tukarara naikuru. Kuguri kiraro. Kia mudu, kiraro kiuniki. Kiraro li, noge koroni nyube ya wadhi kukobora. Noge koroni hadu wadhi kweigirira. Tota tirimu wagithi ya ga kiraro kwa Pastor Dan Karanja. Wadhi ofila skori ya Nakuru, di muralimu nogo wake. Tori kikwa gumaga moshi datu kiriruo, guma eldori datu kiriruo. Onanire mwani kukiri ya nikweda todoliri. Haya. Kugulili mudu o imagarete na ukoro wadhiye biyashara ini. Ne biyashara siya kurathi. Ogadhi ukarali lirado kiu ni kiraro. Na neguraga waki ya nyoba inishishia toko magashia lodging. Wato nyaga kuo. Tiga kako tuikaga mudu. Churu churu churu. Hoyaga. Velithagia mashuka mashio. Tiga nui tu hago ni ule makoro wa mare ma white na towels. Ule kuro wa shia white. Veragia. Dhabagia na dhakame ya Jesu Kristo. Amuraga rumweo. Kire yodhe giku kihutagi uga kia mwana. Uga kiehera ni ya magogona mothe. Male mothe mage kuruma kiuma kuo. Uka hoya gira hadu hau. Uka hatheri dhagi na uka hamuraga. Kuguli. Atere nerea muisira hili akura. Watodu isa hini kwa mama baga hema. Moko imagara magadhi. Madhi yeri. Nimera kuku madhi. Maigudhi mabe hema. Magako maho. Nira gori ya umagalite okahora nena adoshia ku. Niuge edhe magohoro wako utia kidu wa giyo dhekiri ya gedhahu. Waigwa makiro kidu wa giyo dhe gedhahu. Gainia menyaga na noe bara ya diago ni arume. Bara ya diago ni arume. Tika nedi kwishi ya tumia meigiri ili ohoro wa bara. Ate koro wa ginya tumia mahora ya tu adhuli au na ni urumuno. Ni urumuno we mutumia. Kuhora ga mudhuli wako. Tiwega. Menyaga ni kuleikai. Ute higo geko huo.
wale manuna ake nijuga kate udo wako uhura mudo kunyalira mudo kuraga mudo muherere wina kwanyu shoka kwanyu na kena kwa washoke kwa udo wako uraga mudo tiga ko ogekai wa marakara macho ni mako nyita tiga kuraga mudo ono ogekaha ya adu madhima murage we muragani dukana urage mudo dukana nyalire mudo wano gedu mudo ohabige gashiaku na wevire kugo Isiraeli madiko makeiwa atiriri ukugo nimeragwo muthi kuhura na baratoni arume mathi ya magatigatumia kugo meragwo ni ukamenyera ni ndukana hutie kindu ogiothe gigwikire thahu ndwi niki thahu wa mutheboriku ni mathi ibara kwa gukoro moima guku taru ure jeshi shitu shitumite guku bila rushitu igathi a mwena wa Somalia makinyakuo magathi ni matigiri atumia guku na angi magitiga thuri guku magathi kubana kubokubwo kuria utharia na umaraya iru kigoko na kire kingikoro githoma kauni ki utharia tondu obvious session ya ndu mahikanite na makahika makaga kuona matigweterera thutumia uhinda ri urigakinya magathi kubana kuria magathaha na kiraro kia thaha nikiona makihithukirwo ni thu tikwa ndu gatacho ni mahithukagirwo nikionaga kaigi na kaigi ginya thigari ile cia tumuhandu thigari ndia kwerecia cia bururi witu wa Kenya mathi matha ya kiraro kio Jehova ni kwehereraga Jehova dagikara umu manderia tikigogone ni giotharia acha akehera andu acio makahithukirwo ehera gutiri rwirigo andu acio matiri na rwirigo ro mwaki wa roho mutheru na tiagitire kogu rigahana ni itura ri irigurirwo tondu thahu thahu waganu ni waingira utheri ni waingira umaraya ni waingira rikairigurirwo ira ito andu acio makairigurirwo shaitani agatonya kuo akirwo ramera magane ukaigwa jeshi ni ciakua ma traffic police ni makua na macio magi ni dioite ocio ukaigwa ni mathira nginya maini gaita ri itheru ari muito mathiko makigeranio taithe matire hali yego diko makigeranio enjoy meho ari muito mathiko makigeranio matigiria tumiao na athuria mathie kuhura na bara yako yako makigeranio nigetha matuithanie cira uri ugitongoretie na uri ukirigitie obvious ono nginya gukoro kwina muhoti muhotani na muhoto mathi gutuithania bara yo magathi gutuika ari muitharia magathi kunyitana wenyewe kwa wenyewe gutirio ndungi magacoka makere o hau ukaigwa ni makuona mutino wa barabara ni mathiria barabara ini niki ni waganu uri urari ku atumia kanitha makoima haha ati mathi retreat magathi kuri kungi Mombasa magathi makona agakoragwo muthuri agakoragwo ni eriragiria kana mutumia ni eriragiria agathi akaga na kaiya kona mwana kiro ni mwega uthari ukaige ona mari atumia kanitha na mena itaba cia kanitha kana meguthiete kiungano conference tani ukarora ndu makuaga makiumako magathi makagana Jehova Ngai akarakara ni kiraro kiuno mathire kuhura na bara mathire kuhura na bara yake ringi kuhunje itura riu mathi kuhunje itura riu makabia utharia tondu utharia ukorogo nyitiri 99% gushokaga kamwe 1% niye shokaga mutumia itikirite kwa ni ndigitikira wonaga magekira tunyatha magathe makona maisha mani mega kero nyua sai we ugakinyua gakirwo kwanza riu no amenya yohanaga 19 na hidi oni shushu wa miaka 56 agishoka gushoka gwake arachoke mutumia muthahu akarehe mirimu gwake mathina kwishia na siake. Ado shu magisho wakumba na kuthafari maga kuwa. Matu maga ginyari ya matu ima mathina ini maga kuira mitino ini yo yao. Ni waganu. Ni waganu. Shia na situ ika umago kwa shia dhigo ako advance githoma na kuhuja wa vurori wa Kenya. Maka hiyuka. Madhi lego dhoma. Agadhi ya kaigo negu kawe ni fafa we ni showe negu ni odhario koneka. Na githoma kuyugitika amutaidhia. Akaigira bururi-ini ungi wa waganu iguru rikamwehera mwon akiambiriria waganu wimenyagirire ndugakorwo wimenyerere ndugakorwo gwithahia
withahia ugatuika mundu mwaganu ni atungatiri ithie kuri na nithiaga rigi kwa gukoro ni atungatiri metiro nithiaga kathiga ikaratu hau ugwo thutho na nithikiririe mundu tendete gutaro na kurutu na gati mwega kathiga ikara ni fulako kathikiriria no nitutonyaga tukarutwo gachoka gona to macha to mahare jani wadu mathia kumenyana we witagwatia makiambia kukimenyana ro ni gwa ikinya ni hau introduction ri ni ngagiti na ndirenda kuhenani uri njitagwo ri kugo gakemera ti we hujagi na kanitha uri kona ndirenda kuga hujagi na kanitha uri ri ni ndiyo yagira thimu ngakihurira thimu ri ri murakyo na inywe gatagati ni kanyu mwa urathimu ndiendaga murekeri to ndirenda kuhenana introduction ya maheni kana kuhenana uhoro wa maheni kuguri ni nyonaga hau eh muka exchange contact okay okay no atukatrime na omemu tugonge mabye kurira maguta matire thina miario yo ya daimono ya bereria kwario maguta na maguta matire thina ukameherera makiuma ku kanitha kishoka guka kanitha gukagia bara ukagia jetukano menyagerera abiashara mukagira marigo tukoyana tutothi kugira marigo imarigo magira guko ni njuyo waru na kafishi kina ngofu na bebe Eldoret icio digerigo mugathi kugira waru na malori matigo getha tunyumba makome okuguo ku makaganira ku imenyerere ni ugwati a Kenya na mathikiririe mwathirete ya bururi wa Kenya kugira utharia na umaraya kana mwathire kai akimuhingurira njira muthi mugathome amwe aria ngimuteithike ta Yusufu na aria ngimukue a Ruben wanyu a Gadi wanyu a Benjamin wanyu morute bururi-ini wa Kenya matware ku no mutiathire waganu kiria gia gutwarire bururi-ini ucio kiria werite ngai ndakinya bururi-ini ucio ni ngakenaga agikuru ndu twarirwo ni giko kiu ruta wiro ri wa gutwarire ku na ndugathikuia ndukaithahio bururi-ini wogeni utire kidu kwati ta kwehererio protection na security ikora kwerio kwati ndiro ni recho jege rechege recho chege rajira marigu dagiraga kirinyaga haya gai tore agitutaithie na turirikane ona mundu gwito Daniel Macharia ndako no kiuga ni ugwati gwithahia ni pastor Mwai wakore gwituka wa gware ni kiatho kai ikurathime na gwike maundu mega kogu wimenyerere wimenyerere tia kwaragia mierio ni nderwo ni magiragwo marigo ni magiragwo Kisii na Meru Kisii ni jo Kisii ni ndete marigo ma Kisii sana ona ni thiete ku mission wiki yere a wiki mwe ni dathire ku thabari shigano na ngai agika maundu manene kogo ni thiete tugata ni hujetie Kisii muno Judy Jerry kwa ngai thiete ndi menyerere ndiga kihagie tiga kwaganaga wi bururi ni ona Kenya ria meku mutikauga ti gogo turi atikirie asa tiga kwaganaga jira mudo shamane waku nuo kai kurukirio ithitinga yuikiraga shama wa muturire noruru no waku ciondo no igire gatagatini ka uri wothe watinda watinda night shift uinukaga na kondo kamwe gutire mudo uinukaga na igire aria mauma a keria day shift mako inukana na kondo mudo inukaga na gaka wewe dire wira wa concentrate na wira wathi waganu ukuinukona ko wakinyagwa kutonye nyumba ukaihurire ciana ciaku haya ngai madiko makaigatirire ko wisiraeli mathi ya kurwa bara mari arume ngai amirani mukamenya mutikana huti kindu kikamwikira thahu niki tondu ngai nyamenyaga athuria mangiathire mobanire na ku bara mobane mabie wika maundu ma waganu Aisraeli no magia toririo barayne kugumira guni ukamenyerera withe mage kuhutie kindu giothe githahu na noi mutumio tari waku githe ndwakemenya ni thahu mutumuthuri utakiru waku githe ndwakemenya no ithe ndwamenya no wathie barayne ndukana ie kindu kine ona are mari jo bururi wa Kenya bururi witu wa Kenya tigana na indo ciene iganira igano ni mushara waku ni munene muno mushara ucio wina ngai the ngai muri na ngai roho mutheru thini wa Job 36 agikuhe uge wa kuchigaya wow niyo ndo wavata kogo tikimushara gitumaga mundu ikare wega kana ari wega ni Jehova Ngai
mukaruta wiruo the ati madiko maruga ati mukona na yodosho mwekite na Jehova Ngai iganagira koguri nimera guoguo verse 210 ro igatiriri kungikagia mundu ona uriku thiini wanyu ukugwatwo ni thahu ni undu wa mundu uria umukorete utuku ni akoima athie na kuu githakaini ithakaini bariri ingi ya kiraro na ndakana tonya kiraro ini kiu thiini no iwa Ngai Ngai akoragwo amataariri no horo ni mucokere thiini wa Alawi ugithoma thiini wa Alawi ni mucokere ati kungigoka ati ungiikarogwo wone no iwa ni kira muthire ni kuthio thire ati ni aragorire rumu yakwa riu angora rumu yakwa ni ndiraikara hau ndiramenya ndikumumira ndiamenya ndaimono itiuragirwo akana roka gwakwa muci ndiramwira njoroge uma gwakwa muci ndanaite kira kuma uma gwakwa muci ndiamenya ati ni ndaimono ndigociurira ndiamenya guika iriku Isiraeli ni maheto no menye mahego kirira giki ni Jehova Ngai na nikiruna adumena kindu gitagwo scars alama itathiraga ni uria ndikirwo uria wikirwo arama icio itiri ciathira ciri ongoro ini nginya umuthi uyu na igatuma ingi matigathie nyumba ini ya Ngai tondu ikirirwo kiara makuo ugina kia gikirirwo kesha ini umuthi ingi uga twana turetu andu magire me kesha ni kumakonge makatwana turetu kesha kamau kesha wanjiko kesha nyagothie kesha haha jitane twana twagirirwo hindi ya crusade ungiwa crusade wairimo crusade kenothia crusade joroge ungituigo tuihurite haha jitane twana twa revival revival wa maitha ukai haha ungimakawanete twana twa revival haha tigo guo twana twa camp ni kumakonge maka twana twa conference kuhu mishiri ya makumatige shegeti ya dore me kanitha ni vigi shiarume vigi shiatumia juanga ni mtu wa kawaida mwili ni mwili na nilipo okoka huu mwili huu kuokoka mwili wako watigiru na wako watigiru oro ulia niwega guithe maga Ngai gitara Isiraeli akimera kungigia mundu ona uriku thiini wanyu ukugwatwo ni thahu ni undu wa undu uria umukorete utuku ni akoima thii na kungithakaini kiria kingi mundu ura mukora utuku ni uriku mundu ura mukora utuku ithe ti mundu watonya gwaku ukamwira ati nioka ati ni ndimwonia nyumirira gwakwa ni ndamwira uma ndamenya ni ndikuma gwakwa ndikurira caitani ithe ti ure na uthie na magoro umutige kuo ni atonya kuo we wika we single mother aikara hau tona ni tulikinya handu na tuiganate tukome ati ni jugire gukoma hau ndauga ndikuma hau ndikumurira ndikurira ni ukanyita ciana cia kuthi kwa neighbor uhorage thimu gikwa neighbor wirage mundu ukai mundu tira mundu rumi we nyumba kana ukai mundu tira mutumi we nyumba wimenyagire na ndu maihurite ku mai mina aramadiro ni ginya jokira hau ni kuri tona tuitagwo rent E rent wa gari meku, rent joki, rent murigo, mai twana tuigurite ku. Tondu ari hagiro rent. Ati ugi kugikoneka kugikaria mundu ona uriku thiini wanyu ukugwatwo ni thahu ni undu wa undu uri umukorete. Utuku ni akoima thii na kugithakaini bariri ingi ya kiraro na ndakana tonye kiraro ini kiu thiini. Ringi ni mundu igu ni magire gigutonye kiraro ini thiini. Wakume Ngai akiu yatumia Isiraeli ni ahio. Ugushiete na rumira ya madhi ya gabara ini mari yega. Matumite na kigogona kia gizimu na korea. Kaifafo wa gidio ni umete ku. Gifafo wa gidio ndare matigari ma adoremu imete furunine wa misiri. Agi ukite na gaishia mihia nano. Na agi ukage shi praktizi ragu wake mushi ya kiabake wogona kia gaishia mihia nano. We menyerere. Na nikio guira gokaro raga. Na dakwira wega andu aria mekanitha ti thingi ciarume na thingi ciatumia tiga guikaraga oro uguo wirigitwo ikaraga ta thwariga ukarora ria mbere na ria keri ati unona dada haria ni wamukua ni ugwati ni ugwati na ona ni tondu wa shaitani ni ti mwega ni gushiagara shaga saga agetha mundu egutamburaga tia gukuaga ngari yaku tondu wakora ati ngorire mundu rumicio na ni wakanitha tuthomaga nake ndakimukua ni oke na matatu
Atito ni mutumia wa kanitha damo kuwa kana mutumia wa mutugate ni yoke na matato. Onawe George Kelly tuwashamania nawe. Triza mshume hau. Tone jo ni mutumia wa kunego tonya gari na mude hegi nyagoko. No George Kelly weika ni ukane gira agiride he matato. Nyabate ogo joke deika. Na tuwakini ojure ni ukinyire no digi tonya. Digi no goli rolege kwa yego koro. Hedeo delikine na Johnny wako. Ni ukuona ena kimodo keha. Kana wairi mwako. No imo ni kanini we. Kogo gayu ito tutaivye. Na uhoro wa ignorance ni wogi yete adu mwede nyo omwede. Adu magakoro ignorant na mauduma mwe. Maka matonye lelia dhena ini. Kiraro ini ya kukia tonya modu. Wane modu ye na dhahu. Uwodo ni ya koje kira dhahu. Urana magoro. Vye uge. Ono gege vye haufori vye haku uge te tibara kuri. No ni kire kaniro. Modore ya. Kana kuthama. Odhame. Ithi dikwira kawa gwarenda ikaraka kanyoba. Toni vya kahau. Garorogo. Gona ni igai wadora gie kanyoba inekau. Na nidasho kire kuga dhama. Nitodo nanda igu wade insecure. Ne kanyoba inekau. Kanyoba chini itaneti uguo. Kuhu kanyoba kaka hare dadhi ururu kaka igigadhi ebafu. Na hede ondradhi wira dhakeda. Dadhi da umagamushie. Duko ujukire dha inyanya. Dhainya nyana daika ikomini kudakura woge thie bafu. Iji koi maharedo imanyo ba thie bafu. Nidona gane hane na muno. Na muhige matuna maitho. Kuhuduri ya deka gari. Geka madhafu gyo na atiriri. Aretuwa ea ninone yotu nyubatuwa kagogo. Nwene mudu ethaka kanyubaka ama isha make. Euda inyubere daika nadari hakagirida. Tugiona nidila hatiri kadiri na abesha isho. Gevi kanyubaka agirimu na magana meri. Daika raga kwa mutumi osyo. Nutu nyumba tu ya kwa yari haha. Ino ni nyumba ya. Ino ni mwenoo kuena nyumba. Na mwenoo kuena nyumba. Kwa mwenye nida ikaraga haa. Ika desi yigo nigeza wone. Nida ikaraga haha kona. Na haha ina nyumba idhato. Nyoha ina nyumba inya. Na shere na arume. Na mari arume ya dheri. Na watu wari airetu. Na tuwari na mutumio mwe. Wari muiku no mari mwana kena muiretu. Wati ya kirekana. Kugutari ya metoro, jukiri ya teigigadhi ruru kogu wa vye bavu, gyo naane halito. Todo na doke la nido inda iguwa ka mudushio ni okira. No ito nyo basingu doge liwa iguwa mudushio ni okira. Na nidramu iguwa ni okirire. Kugu hari uguwati. Ona nigira kona teka idikido daivye. Todo wari olimo. Kugu lukona kadigo vye bavu ginyo na kugona asa. Getuwa nyo baya kwa bavu. Unuwane tuweza, hile wanewe, diwe kane uleweza, weza bagiru ilaini higiri, kira iki mwagai kira mahi, kira iki, no nekulio mahi mari iti kagokothi, kogo ni ukahura, na nyobeo deoge ikira na yomuge ka, tono nyeko nuka. Kogo nukuru ligio na yuha na recho, weka nyoba ini kambu theboshio, gathame, wehere. Todo niuli ikira dhahu, giko. Todo niugufus, deuda imajini jukire, uinagatauro thie bafu, gegathie bafu, nyingi shoke shoke, hei. Na tumina kutu unuwa kemenyo na toka kututie kagwega. Nika kakuti uwa kaka igirete. Kogo gaiye tutaidhie. Madiko mako igatereere. Madiko mara igatereere. Then wa verse 11. Aduni manade kane hauha ohe giri. Mbogudo gito muazbe na dini ya rauga tegu hedha odhi na matato mamu. Yes, kavadhite na matato. Ugo ni guo, ugo tari. Negina mudo ubesha. Uka hithi dukoda hako muhe lift. Mwire, mwale wa hithi wito na mwale wa hithi wito. Netodo wakai. Na wewa heo lift uka guwa doigo tonya. Uka guwa diko ikira. Nye di tonya ka. Jira mudo nweka. Ona emutu mieni unodo legona we. Uyo. Ni matata. Kwa menya ushio diko ikira. Hithi kura mutu mie urura ka ino kahawa suka. Eri ya kahawa sukari. Ikira kahawa sukari. Hithi ya kwete suri ya kedemuri mori uge. Asera kama kanitha maya Thika Road-ini na kwa asera kama kanitha-ini maya area-ini ya ugo ndathia ndaumaga nja muno ya Nairobi ndathia akerani na kanitha ngiri magana maigana matatu ndithia kuria thire mutungatiri agithika nitha kwa ndake na ni kanitha ad maya ga mutungati to mutungatiri uikara no thingu no theru ni athakaraga ni ari kariri akeri na tikindu kingi makao makirire ni riri ucio akeria githio akambagia kwa bararia ngigoga gyo ya kamuna ate agithikani thaini akiuga mothani agocio ni mothani agocio iugago ni kila mundu
yuga kone kila mudo. Na nehono kete yuga kone kila mudo. Na ninye deti uhoroyo, nodo mejani uhororiku. Ninye deti uhoroyo, na demudhi wa rugedo. Uhoro na rugedo, niluma tawa mati clarify aga. Nirugedo ruliku. Inyo mga kiuga emeni. Akiuga kanida inine kuhia na, na ukanida unlona mwina mwako. Nemo tuga tirisho mwenye watu ilaga. Akeheo giri magana maigana. Akiuga negu erutera giri magana matatu. Inyo kanida mwali likana mwika kaharabe. Uonu mwumutuga tirisho tulie. Ati wali likana wika kaharabe. Timo tuga tiri mwenye watu ilire. Veri hau. Nemo tuga tiri murata wake. Murata wake na mashera. Na keru mwumutuga tiri. No mura. Ash ere ni arata ito. No rutiwe watu ilina kanugake. Nemo tuga tiri ushioke. Makoro omari ya tatu ni arata bishop. Ruko kwa ni mtu gatiri ushio giru wake ake mere nunu wa watu ilaga. Nwega kutheri ya haudiga atu ikenda ake ya maheni. Kuhu age ikara. Age vya kieru watele ya kiwane kwa ya nagiri magana matato. Nige dhawiru waga yu kiru tu. Nui maragi ya mage kako. Matilo raga muno ya dhawiru waga yu kiru tu. Wiro yu matuga umabua wiro yu kiru tu. Na wiro yu kirike. Kanitha wa dhirari, idheti ya kiono ni mtu gathiri ya kimwere, nari ubesha ichi yori, desitigire musie. Todi koe, nini kwa igwada iwa mga hapo, waati iradu tenda wane ikuruta. No daugani mga hapo kumako. Lehure, gugaka noto dhinaweka kunekere. Mtu gathiri ya kiwa ni santo uwe dhina mtumia wako. Wako, todi toka kigere. Ageikara gikimuhe ageikara kiona ni gutugire twana twi koroni turi mutumia kibani kuinukia twana muci mutugatiri agithikugira magana matatu vini of us 11 inyu mwedete de muhe story cia komuno no inyu mutihega story ria mugereire haha ndiona mukinya dikira haya madiko maruga atiriri no nigugatuika atiri ati hwaini wakinya mundu ucio ethambe na mai na riwa riathwa ashoke atonye kiraroini no igwa kire kia tumaga atonye igongone ni ruage thambe tondu no na kiraro giake ndi kihithukirwo ringi koya gukoro arepiwa ni mundu anyitoke hinya ni mundu riu no taguo wonaga kiria kiria meragwo matikaingire kiraroini ngai ni nda kugiriria mathina mamwe unwanted pregnancies icio cio the ngai ni ageragia kugiterithia Omuthi yonike uigwa gona ware piwa ni mudu. Dufati kuigira kiraro inegea. Kunota madiko. O madiko ito. Ogadie. Vivitari ine. Shia tumia. Nigitho dhiyororu. Oge koke urutu odhinie. Na nigitha mahote kogirirelia. Idhiko tridawa mudu adhesha kwa okagirirelia. Nigitha dukae kogea da. Etali. Tonu ni ugwati. Gushira mwono karirikana. Kona mwono karirikana. Neweko dekiru wa uruga. Yero lirikana tumia remena siya nasia mudhebosyo. Na ni mafatara kuhoero muno. Na deliverance nene muno. Na shianishi fatara ginya weko deliverance. Ni todua spirit ya rejection. Tuwa mutumio shiaririka naga diedete ni kuripoda repiru. Tikedunue. Kiunikedu ya kureka na matiareka ni ire. Haya. Gayu ito ni muihoka. Nwane na muyari reje. Nika thadeki ye rugano. Eric Maina ruga mam. Duka make mam. Mudhenyo muwaki nye nitoka akwira. Rudhwa maitha nake agatheka. Agikeli nake akagwa, role kiere varen. Chumba wajiro kagwa, malizia mamu. Nyinyi amunipeangi zenyu. Ni mimi tu nakujanga kuwapia story. Mimi naendeaga tuma story na niwaletea huku. Lakini, gweraga tinga na uguheaga. Bikagiri na matuma makwa. Na wewa igwa dahe ya naruga noru waku. Dirahe ya nagoka kutabu. Koro ni woku waneka igehea na ginyaritwa. Nheaga mudu, negedho kanyita. Na nigetho gataukiro ithindi kwirega gukwira muiritu ginya thaici akorirwe infected na HIV ni todo wa mutumia wa muthurusha gikira mutumia muiritu cio setup wemenyerere haya madiko makaiga atiriri kogo nikyo igwaga ati na nigo atuika ati hwaini wakinya ati hwaini wakinya mudu ciethambe na mai na riwa riathu acoke kiraroini no igoru era gwethambe niki nigetha gikokiu nigethethambe ni egugithamba wega hari unjiroire magithambaga na uguno menya hidio ni mahuthagira ginya dawa cia miti indio nicio cia huthagira nikio igwa ni kwari Dr. Luke dawa icio ni mahuthagira muno riu muthi utigo tuikaga riu muthi ukiswa menya ni wanyitoke nya mundu ndacoka kiraroini giake ouguhana niguo thiaga
nigetho gagithiwa thondeko no gagithambio na maundu macio mothe ogo dikidinye dikire dagitari waigwite kugo ria gubatiu kamenya dire dagitari na dikire nathi na haudi uria meka waigwa dakuroga thiu gathambio na ringi gutithambanagio kandekero kamenya dire dagita dire dagitari wa kimwiri no dikitari dagitari wa kiugo haya madiko makoiga atiri turi ohari na murikane tutirikiti uhoro wa mutumia na ciatigara daika 25 horo wa mutumia haya gayu ito ni mwihoke kuna ni mutheru mundu gwito pita kagiria kuga ndio nimeingia mamu niombe sana day tune kuma mwana wa Somalia gaida ni anapita kagiri guoko ine gwaku damu kunika na ituria thakame ya Jesu Kristo na rwiri goro mwaki wa roho mutheru ona Kenya ri ake mefururi ni ucio wa Somalia damu kova na thakame ya Jesu Kristo ivataru ri ari goro ine ya kiro muriri kana daria kirathimo kia gai the kai muri na gai roho mutheru na damu hoira gwitikirike fururi ni wa Somalia ro hamwe na Kenya ri ake thini wa ritwa ra Jesu Kristo twahoya na twacokia gatho amen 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 madiko makoiga atiriri ate riwa gakithinu akiwa riu arikia mudu arikia guthondeko woima thibitari kuroro thutha wa uhoro wa kuripiwa niguo mudu acokaga kiraroini giake na Isiraeli thutha wa methaba magaikarario waini niguo macokaga kiraroini kiao madiko magaga ningi ugie na handu bariri ingi ya kiraro giaku ha guthiago ithakaini a Isiraeli maikaraga githakaini na tondu maikaraga githakaini ri o maikara megithakaini meku maikara githakai me rugendo-ini mabaga hema makiaburaga hema ciao koguo me hau maikarite uguo ni kuri undu umwe Isiraeli mekaga ona umuthi uyu ni kuri kundu gutakoragwo na ciero na andu magakorwo rakora andu marathi o handu hothe andu harĩa the marathi marenda guthie kibata munyinyi kana bata munene koguo andu ayo ka imagine me hema inyu ria wothe gwathiaga na me bari ni mekiraro ini uti kidu kiga takurora kiraro giaku ni dakwirie after clashes rira twikaraga hema ini Eldoret showground na twikarite Eldoret Langas Police Post ni twikarire hau muno tukwita hau twikarie tutari na hema ni gutachokire tukirutwa hau tugitoro Eldoret showground na giko kiu ni giekikaga ku muno ni kwarota ku giko twana ni tuthire ku giko na andu agima onao ni kwarota ku kwarota gutakataka cia mithemba yothe kodukane ririe guikara hemaine kodu guigiko muno koguo ri ni mwiteteire muno Grace Murande ona roga we learn through those stories ni kururi kiriri karoro hau koguo kiraro kia mundu riu muthi uyu ri ni ugwati tondu haria tuthia gwiteithia tuikaraga na nyumba icio cia gwiteithiria nyumba citu thainie na ni ikoragwo cina giko kingi muno no utonye kiororo ri kioro kiaragia maundu maiki murogi angienda gutonya rikie mission yake kioro ndungigiriria ndigatonye kiro kioro ungiona ndatonya gwaku ringi ujitikirie ndonye kitchen totu idugu nawe ndi murata waku no kioro kioro gitiri ati ni ngwenda gutonya kiro kioro giaku kioro gitonyagwo ni mundu wothe koguo arogirire marenda guthi kutiga ashita gotya bugucio macitigaga kioro magogona mao macitigaga kioro koguo ni wega kuhoyagira kioro therithagia kioro githio ni andu othe kiamurage no mendo akiamurage na nduthambagia kioro kuri andu matathambagia cioro na kioro gwiraga ndukauga ati kioro gitithambagio tondu gicagi cioro ni cia irima na ni cia tirithe na kiria tuitaga ni muhu tohata goguna muhutu gaita muhuindi uguo na kioro gikagira kogo ndungijira ati kioro ati kia muhuhe thiuke tugathie gwito ni gukonia kogo ri kiuke gaikirira guturuta uhoro wake gutiri kindu gigikota kioro na andu ni ukoraga metha bite na magathira no bafu matithambagia na cioro na ni kioro gikoragwo kithini wa kiraro kia mundu na nikiro na handu hakinyire bururi witu wa Kenya government itwikirakara gwitwika mu metagotia makanjo ni muthufari ni amaheiro full charge ya kioro nikigitagwo kia muthukia kanjo kana gikoro kia nigia kanjo nigia wana makanjo aunga ma wakanjo gushia nikiao
Na kuma riri andu acio moire cioro niguo ciatherire. Tondu takire ngori kana kere ya gaha kuria town ni uge kwira ni anige kura street ni riko tora dikire kana Nairobi town. Kioro ki uwathi ugakora cioro icio cihana giko no riria macio ire. Ikiambia guthundekwo. Riu no muthi uingiraga kuo. Ona dukoragwo na ihenya no tene guginya thoko-ini cioro ciakoragwo giko. Ni ukora mundu thire hau. Kuhanaga uru. Furori ito wali mudhahu muno. Makanjo makio ya kio shioro ishio. Makia bia guthode ka shioro. Na guomodhi ukeigira kioro. Ukane na ten bob. Uka na warora kioro kukona teona difati ukoro gereha ten bob. Tudu igira kioro kiega kina manukato. Kioro kina mae uguo. Koguo ukaigira kuo. Ukane gira uka tishu noga kiigira kuno uka umakuo. Kioro kia korone githeru. Noga gikena. Ogo no taguo kuri andu maikaraga muturire umwe murito. Ati na ni gugatuika atira ati hwaine wakinya mundu cie ni verse 12. Ningi ugie na handu bariri ngi yakiraro gia kuha guthiagwo githakaini. No igwe ni miritwo matigathahagie githaka ki kiraro kiao tondu mari maini. Kugu ni miritwo magie bariri ngi mundu athiage gwiteithia na kuria kundu kuraya. Agadhi nako. Kile gato mamero ugotathi kiriraga ya meragadhi nwa verse 13. Atene na ugie na gashakuri. Gashakuri da kweri geta go neka dust pan. Ugie na gashakuri gako hakura teri. Teri ido inesia kushia bara. Nigo gato ikatere atehederia waikara. Ve nako uja weta idie. Oke jakari manako. Ushoke uhuguke na dhudha, odhike kiri ya kio ima, veni wako. Gaini ya regeti uhoro wa Israeli, uhoro wa gai kuona kioro kia wana wa Israeli. Tiwega. Na ni kioro na, inuli wame nyakiri kitu mafrori wito o fight muno muno na men, nigo dhiyaga magitaithagi ya hanja ndogo kila mahali, kila mahali. Ti gai. Ti ago dhiyago kiroga maga kila hado. Nuhigwa mera go kodo iniga kukabara ni uka make sure hena gashakori. Gashakori kaka niga hake, nigitha wadhi. Tundu isiriga inia menya kadoa no marethi. Mede kudhigu itaithia. Ni ukeja ido inishia kuweje urute gashakori kauka dustpan. Weje te we uhuka hukulia karima ushokio kunike. Nipole nubora hila agoro ni eru heto duwaliri. Tuyo uruta nini. Kuhuli. Tiwega wiyuthi na nikio ndakwirie tiga guteaga daipa ya mwana handu gothe. Tiga gutumaga ngoro ya Ngai yire. Na ni ugwati gukona nikio wonaga nginya ciana ikioho kioro ki hinya wakio. Tariu ndakwira murogi murogi ana ninjo andu nimekwaria murogi arikie kuruta magokona mothe igokona ne muthie korogo guthiera mundu kioro hau murango ini wake. Kana thome ini waku gakora kioro githieto hau nja. Taruhari mudu wa jiri ya kio, kana kakere ya kagarari ya kio rokeu. Kuma hede, na ndethi ya mudu shodi ya dramuna. Kuma hede wakati ya shokire kwaria. Mako ya kio roge dhietuwa kia mudu mulima. Kana kakere ya kia garara. Gathi ya kio na, ya kia garara ya choka kuira mamua. Kumu, uguo shoka. Mwano shoda shokire kwaria. Ni mako okona. Tiga kutega daipa ya mwana. Adhi ya kio ro. Atumia rema udhagira sanitary towels. Tiga kakuteaga uharia wakinya. Tono waruta kutiri mudura shugule kanake. Gaini ya gire teisira hiri. Akemere ikigo kanyone kioroge ya ku. Niko hoduka aga hoduka. Na nikiona ga sanitary towels. Niri karatathi ga kora goja. Tareke hudire gaka. Niri karatathi ga kora gokareja. Nigitha wari kia kuhudira nihari karatathi ga kora gokamera apete. Karatathi ka ugati koroga gute. Wahuthira ugithi gucenjie ngi mundu akunjaga uguo na koga kunja. Kio na ni hari kagamke ha ukanyitithio uguo ko gwikoro gwe hano uguo igiteyo. Ikoro gwe tari uguo. Ukoraga mundu aramite barabare hano uguo gikoge yaku. Ni uru kuiragia arume na ciana citugucionagia gikoge yaku. Teyaga wega. Kunjaga wega. Ukohana tubagi tututwina tu wega. Tuanema ugate. Nikore ndo matiga mginya mate ya nyugo kanitha inye matire shuguri.
utiga teni uhari ya kinya. Kogori, rushini ro umuthi, vini wa Deuteronomy 23, kuma verse 9, tulari uhoro odheru, arometiga iguthuguma ovyo ovyo. Nimutumaga tukanu ugiriruo. Mudu iguthi ya kuru, okai okay, kukonza igakuruo, atu wadhugumire johi uli ogiki, hanuga tiga iguthi ya nikio dahu dhira kiyoki unigedho nyite. Kora kwa wina hado dhiyaga. Kota agiri haten bobu. Nigidho hithi. Kiorogi kigia kuki hithi. Ona ere haja ndogo. Fatamu nyinyi. O hithi. Dhonyaga hado. Kuwa mwana ume kamili. Ambaye daradhi yake itagaga. Kuna niya jaga yake kira hado. We hithi. Agiri ukora kaguka. Likare ya fafa. Likare ya mwana. Kana kanini maroga mete. Ukariguo o nitakuga atea. Kogori, na inyua tumietia igute, gikokie nyukia sanitary towels, ohare mwakinya, ohare wakinya, kujaga wega, tia kuna gia duwe giko. Okora aginyadu madhi yawe, taidhia metituini, kulia kuinya mudhi, shiagi thakasi ya gai. Nyuku menyaga, nyugo thigwe taidhia, gividuwa menya, taru, nyu menyaga, taru, agekororoma, ne vika rodeno, ne kumoroima, oikoro kete ugo, ne kurina petrol station. No, ugithi hoye petrol station isho shioro matige koima. No, wakora mudu wareda kwa gana. Ogo kora hauthika rodo haukado. Agadi haukado ndage maka. Ti nekore gai. Gai ya kegiri isireni ya menyaga. Shanesha isireni ili kutagi ya geko. Na nieda gado washio nao metu ado. Nikioro na wira okora wa mwadi kito kwa joo hapa uone. Tikidu kiki tumaka tumakio na maudumashio. Nitodo wawa ganu wagithe bakio. Na wewe na kioro mushie. Kioro ni fatara ya guthapio. Ari ama huthagira kioro kia muigeja. Ni fatara ya guthapio. Ugakona ni single house. Marashi ya shiro. Tika kutugu ituwe wewe special mono doge dhabi ya kioro. Na noho ya tumia ya madi kete iretu. Weza abagiri ya kioro. Weza abagiri ya kioro. Kioro ni ugu wati. Wekuo, wina tona tuatu iretu, wina tona tuatu hei. Kioro ni kirare he merimu meki muno, kuri private parts. Niki hea naga merimu. Ura detergents ile ilava tarania. Na nikioro na ma gaya heire oge adua ya othe. Ara maratho deka ishi detergent ishi. No ukuro doge hota kugura detergent ishi shiothe. No doge ya kakamwe. Oge hota kugura. Na tigo ugona dhe jadoni maratho deka. Dhafuni yoshio ni kuhata kukura dhafuni. Wamae. Oshoke. Ogure stain removal. Yago kill all those germs. Kioro kikagira. Kogo wime nyerere. Na nikioro na minimu miranyi tado. Nitodo kioro ki unigi yokiro ningani ya gyoko ningani ya gyoko ningani ya gyoko ningani ya. Na wewe uragi mwiritu. Yocho ni safi. Ni safi. Wogaki diwa kora kioro ni kia huwaiti. No tigi veru. Nego itiririo gitagiririo mai. Nige fatara nagia. Nagikone ome ya kioro ya wikarira nige ya kurema. Kirute. Ikira koro kakakage gathi. Todoka unikega. Ukira gikigia wikarira. Gikigia wikarira ni ugwati. Nagia ya wikarira gikidhodeko. Muno makiri unatidhi tuwa roreto. Kwa roreto wadu wale amari na wale. Nige dhamo hota gikikarira. Wikioneka nikega. Nuwa gikoro kioro. Ligikuwa kukoro murake hudhira wena mudhuri waku niwega. Noru shiana shia kinya ni shiana ni uro afatara ni weza abagiriye kioro. Todu kana kaka nika vire. Shiana shitu hithia uza kasiwa ine. Shiana shitu shishaja na gieme hivikiri. Nukwaya ukoro igio wikarira kama hithika kani ya susire. Ito no matida hithi uodo uweka kerea. Matida ukako susumo shie. Nukwaka uka ikarina madhumo mwagaka. Kogo nweka. Kioro yaku akoro ni yaku na family yaku ti yaku ate mwe safe ithamba gino gakithondekaga wega tiga kurekaga muci waku nunge giko ni tondu wa kioro kiu ni tondu wa kioro kiu koko githondekage githe aria meshagi ni muthikiririe murauga ati kaithe turiaga ai wito na gutiri undu nginya kiri kia ndoro ni githondekagwo
nigitagwo muhu dimenya nigigetumire ni ndakuritu gito muhu no ni twitaga muhu ugakora tutomba ture tukumiri tuku tuma ku cioro ini ni turire kioro kya muci nigithambagio nikiruhuragwo bu spider web chitagwo tena giku ni bu ni ruhuragwo ikehererio kioro kyu gigathakara ona we ikarite ku to muhaka mundu aliragirie kioro gya town ona we ikarite ukaigwa wow na kundu guku ni kwega ona bafu mekumuthage kuri bafu ngithie gutonya ugathie nyororoka twende bafu ti ya guthambagio na powder soap ni gukuraga ni kuri andu ingi ha maunikite maguru ni tondu wa bafu tondu ithambagira na ndathambagio no ngithie kumuri kai utathambagia ni kuragwi ndiaguire bafu ukamenya mundu ndasuguaga bafu bafu ni fataraga na ndini bafu ni slippers cia cio special noi maudu mama to ignora ni mama ture hagira dino kabia gutindo gituira ha tu hoera imahide hoera imaguru gura bafu slippers cia bafu ni cio ikaini kora gucire raf slippers cia bafu ushoke bafu de dhabagio na powder soap especially dwere mari town ni bafu ni ruta tathirole bafu yaku ni rutaga tugunyu guko mienaini guko ni rutaga tugunyu no ne ginya kioro ki uikaragira tathirole ha ha thi wega ha harugu urore wega ni ukuna hena tugunyu uite mayo guone tugunyu niki tondu gitithiraga git bafu ditheraga na guthambio amen turi urutani ni wa ngai mutura muoyo tigudika tomagati cioro cito ati muthuri wa kwiriragirie guthikwa kwangania nigetha gathie kioro ki wega tondu wa asha riu bafu guku mwene ine ni irutaga tugunyu niki tondu wa gwithambiro bafu ituraga ihehu ituraga ihehu iko ciothe kwoguo ni fataraga detergent bafu dithambagio na powder soap ati kana wiciria guthambie na thabuni wa mai ni kuri detergent ikoragwo a powder in form of powder na ni koragwo etukanitio na ndo iti ma indo itiganite kogwo igateithe waita ni wonaga uthi wite woneka gunyuga gikuwa ni uragaga kogwo ni koragwo i rough ni ya white ni koragwo i rough ni hari andu acio matahete rutha ni ngia muonereria wega ingi ikuruko kioro ini to ona guko afiji ni gukirio na kioro tugithambia uguo wone na niki nikiruta kamurungi kamuti munungi muruke mwega manuka toka iwa wow to muhaka uhuthire fresh na tigana nacio thambia wega kioro ki wega gigathera tondu tugunyu tu uratu na ku ni tuciaraga na tugunyu tu ni tuthiaga kioro giko ki ugia tugunyu tu ru ditwire hati ndi dagitari tugunyu tu twa kioro ki ni tu tungikureherwo gwati na ni hoda kwira bafu ya teretha ukagwo mikinyite ugu gathi ugwite ukaunika mahindi ukaunika ki ukambia gutu utwira hoera imahindi na mahindi maraunikire niwe kwaga gucugua bafu ungihota wicuguagire no acuguage yes muiritu no wicuguagire bafu angikorwo ndũhotaga kũinamĩrĩra nĩ kũrĩ kĩhato rĩu twathire thĩinĩ wa digitali cici nĩ wana digitali nĩ kũrĩ kĩhato gĩkoragwo kĩrĩ igũrũ kĩa mĩtĩ mũndũ ekaga hurũhurũ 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 no kĩu gĩtithĩragia atĩ ũguo ngĩciria nĩ ũkũhabu kũinamĩrĩra tondũ harĩa rungu rwa kĩoro harĩa kĩoro gĩa gũikarĩra rĩ ũgũcugua na kĩu ndũgũre gloves thiĩ gũtirĩ gloves iria nyũmũ ndũkĩgũre ndũkĩhũthĩre kĩndũ gĩtagwo atĩ nĩ thaa cigana we ciatigia ndagĩka ithano ndũkĩgũre kĩrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo scrubber ũcoke wĩingĩre thĩ na gapowder kau wone kĩoro nĩ gĩgũthera na ndũgũcoka kũiguo mathĩna ona ũngĩremwo wĩcuguaga one week wiki ĩyo ĩmwe ũngĩitaga powder ĩyo ũkamĩita mũthenya ũmwe gaikara ikaraga thikũ nĩ ikaraga ona wiki itae kuma kũu mĩena-inĩ warĩkia gũcuguo no ũcuguo gĩkĩoro gĩaku Saturday ũgecuguo rĩu irĩ ndĩragĩthambia no nĩ gũkũ mwena-inĩ bafu ũngĩita powder ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ njega mũno ndũngĩgwa mwathani arogocwo kanitha wa ngai muoka mũtikanarore gĩa gwitũ gũkũ atĩ mũngĩone ta gĩtarĩ gĩeru kĩ no ona ithuĩ no tũ na nĩ ngwambĩrĩria kuma ũmũthĩ kwoguo tũtinakĩrĩkia ndagĩka citũ nĩ ciathira ũhoro wĩgiĩ ũtheru kwoguo tweruta atĩa ndingĩeterera njigue atĩ kana nyone ariũ a ithe witũ ũrĩa twauma nao haha
mutuma na uhaha ma githikuruga magirini ithu turi andu a Theophilus TV turi arata ngai tutiko defile environment itire tuheto ni ngai ni tukuhitha nginya ciiga citu ciana citu itire onaga ciiga citu kogu mutigacoke kuruga magirini na wakora handu na nui maruga magama kimenyaga ni rihia mareka to mathia magikago nayo nanda hetuko ndumira umenye ngai ni ono na we hugurwa uguo the ngai ni ono ure weka na we mutumia tiga gutega diaper sanitary towel after use o hare wakinyerera kana gutega rucio ni tukarori atumia matega ngucia ucia thini oro uguo fogothari ati to ni atarura ni agacha hororo uguo foroga tiwega na tukarona tumia ure mutega diapers cia ciana nikio igwa ni kuri kindu gitagwo dust bin yo ihau igekirwo giko no gakunika wega ukari handu atakataka nu ya ndugiria gitumaone magitio guo matienda kuri handu atakataka amen gai to murani mena mwike maundu mega turi urata turi undugu riu ndina kirikia rugano ndigake murikiria rucio rucio tukarikia rugano ru tondu wa ngoi wa kahwenda muna ha arungarite wega muno nigetha akoro agituihurira kiria ngai amwete na dikwenda kuiya dagika yake one imwe to dikwenda kuihia kogu thera utheru towa utheru ri wana thini ithikuthi tanitobe itorore ri wanacha tondu ugikogikireire kuri andu amaina andu aria thingu na oreri nio makireire nio maranunga mathigino kanithaini dikwa gwithamba nikwa ni nguo kumisokera nitukarwa muthenya wa rucio uhoro inyo wigie utheru ni to ni ngai nayo tondu ni ikiuma part of yake ya counseling ni mufatio na inyo mundi hio na inyo ni muiyagira muno ngai to murathime na mwike maundu mega ni ndimwendete ngai darathima ndungata ici tuma nacio kuma tha ici rucini thinacara nginya tha ici dario tugi waku na tha ciaku iguru riao maruiriri mahithe no monekanire ni tondu wi ngai ni wega ni tondu wi mwihokeku ugwo tweruta uhoro utheru tuteithie no tuhe mbeca cia kugura indo icio cia gutuma mecii na nyumba citu na cioro citu cikare ciri theru ona ithui enyewe thiini wa ritwa Jesu Kristo twahoya na twacokie ngatho wehe urenda kuhonoka cokero thutha wako uge mwathani witu Jesu Kristo muru wa ngai ndahoya kurekerwo mehia na mawaganu mako thambie na thakame yaku Jesu Kristo na nigutera andika ritwa riakwa ibuku-inĩ ria muoyo wa tene na tene kuma umuthi ni ndahonoka na ndoimbura na kanua gakwa we wiki Jesu Kristo muru wa ngai niwe mwathani na muhonokia thiini wa ngoro yakwa ndagucokeria ngatho ni aya mahonoka magitire mareithie mamenyerere ni tondu wi ngai ndahoya utugi waku na tha ciaku iguru riao maruirire maundu-ini mothe na aya angi maruirire o ithuothe uturuirire ni tondu wi ngai thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho amen ndamukunika na ituria thakame ya Jesu Kristo na ruirigoro mwaki wa roho mutheru ngai ni ndagucokeria ngatho ni tondu andu aya niwe mathagana niwe waragiria githi tuguri uraugire thiini wa thaburi ati ni ugatha ngoro cia thuri atumia nake na iritu ni ugatha ngoro cia andu aku moke marathi medu ngata ciaku na manyitirire wira wao wira waku ngai na tondu niwe wamaririo na materitwo ndaria kirathimo iguru ria guo koguo the gutambrukite gukahotha kiria kuhothete ra marutite tithe i offering ire love offering ire sacrifice kana si daria kirathimo kia ngai the ngai muri na ngai roho mutheru ona aria matari daria kirathimo kia ngai the ngai muri na ngai roho mutheru iguru riao thiini wa ritwa ithiru ri Jesu Kristo wa Nazareti ndahoya na ndacokia ngatho amen amen ngai amurathime ni thainya wega cia rucini njitagwo Reverend Richo wa kuria bye bye gutige moko-ini mawa ngai wa kahwai bye bye.